tangĩtigithia kũrĩa Nyahururu, gwa Kong'o Township kũndũ kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na mathibitarĩ, ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ broti cia AVA kana ciĩna ready title deed, na thogora nĩ kuma 250,000 na kwĩna marĩhi ma o kahora. Site visit nĩ Jumamothi ya tarĩki 20 mweri ũyũ wa kenda. Tũhũrĩre thimũ 0793 111 222 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21595. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehoteneire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate, nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Athuri rekei tutige guthii njaga, athuri rekei tu minimize ikeno. Joint-ini ri joint ndukainuka naki nayo mucii ukoragwo na miathanire maita matatu. Mwathani wa mbere ni muthuri, mwathani wa keri ni wa mutimia. Mutimia okagwathana ni uraruga, koguo ndukuria ndukuria, niwe waragorire koguo ndukwarirwo ndugwika atia, niwe wikaga maundu mothe, koguo weri withaini ciake. Ita njĩra ya kũnyitirĩra iheo na taranda cia andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, thirikari nene kũhetũkĩra ministry ya mathako nĩ yambĩrĩirie waki wa kĩharo kĩnene kĩrĩa gĩgũkorwo na iharo ingĩ irĩthakagĩrwo mĩthako ĩtiganĩte mwena wa Mĩrĩra gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩharũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi nĩ athũrimĩte harĩa waki ũyũ ũkinyĩte, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Itora-inĩ rĩa Mĩrĩra wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako athũrimĩte waki wa tabarĩra ĩno. Thirikari nene kũhetũkĩra ministry ya mathako nĩyo ĩrakinyanĩria waki wa thukuru cia gũkũrana iheo na taranda ya andũ mĩena ĩtiganĩte Murang'a nĩcio academies. Gũkũ Murang'a twĩna igĩrĩ, twĩnayo gũkũ Mĩrĩra o toguo mũramĩona, na harĩa Mũkerenjo Kabati Kandara constituency hena ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi, President William Ruto augĩte gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ magunĩka na taranda ĩrĩa mũndũ arĩ nayo. Bũrũri ũyũ nĩ twĩharĩrĩirie mũno kũrora mĩthako yothe
twina federations 188 148 federations cia mithako itiganite na gikeno gitu ni uria ciana citu na aria mena iheo mangihuthira infrastructure iria twina cio nigetha makurie miheo iria mahetwo ni Ngai. Na system jeru ya CBE na system hiyo mostly ni ranacha talents kana iheo cia ciana na koguo twina munyaka munene muno tondu ciana citu ni guteithika muno hindi ria cigutwika ni kuhuthira kiharo giki ni tondu ni twi ni gukorwo kigia standard iria yagirire. Oroho abitha uyu ni ahithuritie ati kiharo kia Mumbi na kiria gikoragwo tauni-ini ya Murang'a gigwakwo gia kiriu kwambiriria kiumia twerekeire. Guku Murang'a no tubangite na next week ni tukwambiriria kiharo kia Mumbi stadium na kuria Gakoigo ni tugukorwo tugi thie na mbere na kwihariria nigetha gwetha contractor twake kiharo gia Gakoigo. Andu ethĩ nĩ mahĩmbĩirie tabarĩra ici makiuga igũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ o hamwe na arĩa iturĩire mĩeke ya mawĩra. Tukenete mũno nĩ thirikari ya Mheshimiwa Ruto nĩguo twakĩra kĩharo gĩkĩ gĩa Sport Academy tondũ indo ici tũracionagĩra TV-inĩ kana magathĩti-inĩ Inoro hwaĩ-inĩ thutha wa ithaa rĩmwe na nuthu nĩ tũgũcokereria nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa ithatũ na tũkorwo na mũgeni gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata no tũkorwo nake mathaa macio na no tũkwaria nginya ndeto na cikoniĩ ũguo tuona waki ũcio wa iharo handũ-inĩ ha timu nene mũno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩharĩria mohoro gũkũ kwa Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ũcio ũraria na moko nĩ Liz Wangari tita gũkũ. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke we. My boy, woko negwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugundo uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ne ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area, mairi emaria, neighbor ri yaria, kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582. Kana otucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Ehihire we ni ucamagĩrwo rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arakwĩra ainũka kũrĩa agũrire ploti nawe wainũka kwa London. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ Evergreen Gardens harĩa Komahi ũrĩa tũrakwenderia ngiri magana kenda cash money. Mũgũnda ũyũ wĩ 300 meters kuma Kagundo Road na nĩ tũkũheaga mwaka ũmwe kũrĩha na deposit nĩ ciringi 100,000. Ploti ici nĩ ploti ũngĩgũra na ũroke gwaka. Mr. Jekari, ploti ici rĩ ciĩna taito? O ploti na taito, o ploti na taito, o ploti na taito. Ndũkĩogore. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ ogoragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ona thutha wa maũndũ marĩa aranjionaga mũciĩ noka gũkũ wabici nĩ akenaga no nĩ thengio kũrĩ inyuĩ tondũ nĩ njũĩ rĩu gũtigũthiĩ ũguo. Hinge maitho. Hinga maitho. Na ndũkandindie ho. We ndũhinge. Aya nĩ ũguo. Surprise. Ndũina cukari maita makĩria ma maita matatũ rĩ nĩ mũno mũno nĩ ũkwenjaga magego. Kuguo na we wĩna mwana waku ũmũrere ararĩa cukari maita maigana. Ceceni ya Inoro TV. We wari ũhoro wa ma. Mr. Shah, we nĩ aratukania biacara na ũndũ ũngĩ. Ndekwĩyumĩria rĩ wika, Marvika. No wegũka. Ena ngarari cia tene. Kĩririkano kĩũru na mathĩna. Na ruo rwa ngoro. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambĩrĩria kũririkana maũndũ moru ma tene. Kweli kwĩna mũndũ ũramenya marĩa mahanĩkĩire gũgũkĩra. Marvika ndaranyita no thutha wa ihinda nĩ arĩnyita. Mũtũrĩre wa Marvika ũterebagwo nĩ Anuj no remote ya mũkuĩ moko-inĩ makwa no ũrĩa wothe ndĩrenda ngũtigĩrĩra atĩ mũku nĩ awĩka. Anupama niĩ ndĩrenda kũruta wĩra ũyũ nĩgetha nguhĩrĩrie Vi tondũ ndirenda kũrwo nĩwe. Ingĩhota atĩa gũikara itarĩ nake? Niĩ nĩ njĩrĩte Mr. Shah onawe no ngũkwĩra atĩ ndirĩ babysitter wanyu inyuĩ-rĩ. We ũrendaga wĩra na Ngai nĩ ateithĩtie. We nĩ ũwonete na njĩra ya kuongerera. Rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka. Ona to kũhota ndibatiĩ gũkorwo ngĩka ũndũ ũngĩ.
Umenye niĩ rĩu ta mũtumia rĩu no njĩke ũndũ o wothe nĩgetha ndeithie mũtumia tani no ndigũkĩria hau. Umenye mathĩna maku mothe nĩwe ũgwethera kĩhonia no ndũngĩ wenda wendo waku gĩa no kirĩrĩria no ti gũthing'ĩrĩria. Nĩ waigua ithuĩ nĩ tũkũinũkania mũciĩ hamwe. Ndĩrenda kuona mami na baba. Ndĩreciria niĩ rĩu nĩ ndĩrenda kũrũa na andũ no ndirarũa nawe nĩ ũndũ waku. Ona niĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya gũkorwo ngĩrũa ndĩ hakuhĩ nawe nĩ kwega gũkĩra kũrũa na njĩra ya gũikara haraihu nawe. Ona niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya ngarari ninagwo na kũhera no ti kũraihanĩrĩria. Ũmenye ndakũherithia ona niĩ no nginya herithio. Ona niĩ rĩu we nĩ ũkuga ũndũ ũngĩ kana ũgũcokera o ũguo? We rĩu uga. Wendo niĩ nĩ ngwendete Samar. Wendo ona niĩ nĩ ngwendete. Tũthiĩ. Ndĩrathiĩ mũciĩ. Ona niĩ ndĩrauga tũthiĩ mũciĩ. Rĩu ndĩrathiĩ kwĩ mami na baba. Aca. Nĩkĩ? Rĩu kwĩ mũndũ ũtindaga agĩthiĩ gwa aciari ake. Ndĩrauga ũgũcoka thaa cigana? Rũciũ. Atĩ? Rũciũ? Ĩni. Rũciũ nĩ kuuga atĩ ũmũthĩ ndũgũka. Ũmenye tondũ ndĩrathiĩ kũrĩ aciari rĩu no nginya ndare kuo. Gũka thutha wa mathaa merĩ. Ngai nĩ mwega. No mathaa merĩ nĩ maingĩ. Ũngĩthiĩ thaa ici no ũcoke thutha wa ithaa. Nĩma? Niĩ nĩ ngũgeria. Weru no ũthiĩ na ngari yakwa. Aca, niĩ nĩ ngũthiĩ na tukutuku. No ningĩ ũmenye atĩ tukutuku nĩ igomete, koguo gwĩka ũndũ ũmwe, rĩu niĩ nĩ ngũgũtwara ngũgĩre thutha wa nuthu ithaa. Nuthu ithaa? No ngĩcoka thutha wa nuthu ithaa? Rĩu niĩ ngũthiĩ njikare ngari-inĩ kuma hau. Nĩndarega. Rĩu nĩ ndona ũrorete kuuga ona ndũgathiĩ. Rĩu akĩrĩ rĩciria rĩega mũno, we ona no waranĩrie nao na thimũ. Wethi mũciĩ ũrĩkie wĩra waku nĩ ngũka thutha-inĩ. Ĩ mũnene. Nĩ ngũgeria njũke thutha wa ithaa rĩmwe. Ĩ mũnene. We rĩu ndũkaigue wĩna wagagu. Nĩ tũkũrora mũku. Thengio. Tũthiĩ? Ĩ. Ke tũthiĩ. Na ndũgacererwo. Ĩ. Bye. Bye. Tũthiĩ. Bye. Nĩ njokaga mũciĩ kaingĩ, no ũmũthĩ ndĩraigua wega tondũ ndĩrauma ofici. Rĩu ndĩ mũkenu mũno na ndĩraigua ndĩna ũcamba. Thengio Anupama. Ngai arokũrathima. Hatirĩ thĩna. Gĩcanjama kĩrĩkũ? Mũtumia ũrĩa wambire kũndiga na ũrĩa bangĩte gũtiga othe nĩ maroneka rĩu me hamwe thutha wa icanjama iria ciothe marĩkĩtie kũndehera. Nĩ kaũndũ kega.
Nari maundu maigana atia macenjetie thutha wa mwaka ũmwe na nuthu. No ningĩ we ndũcenjetie. Ũikarĩire gĩtĩ o ta kĩrĩa waikarĩire mwaka ũmwe na nuthu mũhĩtũku, rĩu hatirĩ na ũtiganu, Mr. Shah. Anupama! Nĩ njũĩ rĩtwa rĩakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe ũtarĩ na anja wambagĩrĩria kũgũthũka ũkĩgwetaga marĩtwa ma andũ arĩa othe me hakuhĩ nawe. Anupama, Nadini, Kavya. Rĩu kaĩ ũtangĩaria ũndũ wĩna bata? Tondũ ũgĩka ũguo ndũrabatara kũgũthũka. Gũgũthiĩ ũguo. Wona ndarĩkia kũgacĩra. Ona ciugo ciakwa mũico-inĩ no nginya igĩe kĩene. Ona inyuĩ nĩguo mũretigĩra. Na nĩkĩo mũtumia ũrĩa wandigire na mũtumia ũrĩa ndĩrenda gũtiga mambĩte kũnyitanĩra. Nĩ tondũ mũtingĩhota kũũmĩrĩria kuona ngĩnyitanĩra wĩra na Muku. Wona ndageria kũgĩa na gakeno kanini tu, inyuĩ nĩ mũkarakara. Van Raj, ndũrabatara kũgũthũka. We rĩu ta twĩre, kaĩ thĩna wĩha? Thĩna nĩ mũirĩtu ũyũ tuaga nĩ wendete mũno. Ĩni Anupama, gũtinda akĩnyigĩrĩra ũguo nĩguo thĩna wakwa. Ũkauga? Niĩ ndĩrauga, angĩkorwo niĩ, we na baba, no tũhote kũũmĩrĩria ũrata wake marĩ na Anuj. Nĩkĩ atangĩhota kũũmĩrĩria ũrata wakwa tũrĩ hamwe na Muku? Baba, Kavya nĩwe wĩna thĩna wa ũrata waku mwĩna Malvika. Ũragĩkuithia mami mĩrigo nĩkĩ? Tondũ nyaciaro ũyũ waku onage wa bata. Ũmenye ũmũthĩ andeheire Kavya nginya wabici yakwa. Anupama ũrĩa watindaga akiuga nĩ arenda kũmbũka, agatindaga agĩtwĩra atĩ nĩ arenda gũthiĩ na mbere na ũtũũro. Rĩu ndarareka huhie na thayũ wabici. Wabici-inĩ mwena ũmwe nĩ Anupama, na ũcio ũngĩ nĩ Kavya. Irĩ na gwa kũũrĩra. Nĩ mũĩ ũrĩa ndĩraigua ndĩ wabici. Ndĩraigua ta mũndũ waikĩtio kĩratathi kĩa naironi. Aya erĩ nĩ manditũhĩirie ũtũũro. Oi Ngai Mwathani. Harambe! Shamba! Harambe! Taito! Ahadu aito! Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtereka goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni, ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokeria o gĩothe gĩkorwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 300 1 kana tũcereka Markis Nevers Building, third floor, office number T7. Harambe! Aito! Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Gesha Kitusuru Gardens, kilomita 25 kuma Nairobi gatagatĩ, na tũrakwenderia 2.6 million. Gũkũ nĩ kũndũ ngĩaka gwa gũikara na no wake commercial. Na rĩu tũgakwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe no ũrĩhe oro kahora, na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road, na kuo tũrakũrehera broti iria tũrakwenderia 600,000. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 kana ũtũcerera ofici-inĩ citũ Thika Vicar Plaza, ngoroba ya 4.
Ruiro Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiro Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiro Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre mũthenya wa kana tarĩki 18 wa kenda mwaka ũyũ. Ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe, nderetini ya wendia wa mĩgũnda. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790. No kĩririkane, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mugithi. Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe. Yo que tengo una guerrilla es coñina vagathoni. Kaire tu kairo gase que na chireta ya morana. Na venya ya mutiarire mwandikita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inooro TV, Inooro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini ũtangĩtigithia na togo wika. Friday no ni mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msapiri thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM na View Sasa. Nĩ Mugithi nĩtũcemanie. Athuri rekei tutige guthii njaga, athuri rekei tu minimize ikeno. Joint-inĩ rĩ, joint ndũkainũka naki nayo muciĩ ũkoragwo na mĩathanĩre maita matatũ. Mwathani wa mbere nĩ mũthuri, mwathani wa kerĩ nĩ wa mũtimia. Mũtimia oka gwathana nĩwe ũraruga, koguo ndũkũrĩa ndũkũrĩa. Niwe waraga ũrĩrĩ, koguo ndũkwarĩrwo ndũgwĩka atĩa. Niwe wĩkaga maũndũ mothe, koguo wĩri witha-inĩ ciake. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene, o wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Koguo rĩu nĩ ũraigua ũgĩconoka mũno. Nĩ tondũ mũtumia ũrĩa ũritũhĩtie ũtũũro waku nĩ ũrĩa wathũkĩirie ũtũũro, ũrĩa wakuonaga mbere yake akambia kũinaina,
mutumia uria watigireire ni waingata nyumba yaku uria waigireire no kiuga ati we ni akoragwo ari na thina wa mutwe ugicoka ukiuga ati ndakoragwo na mitugo riu we ni urageria muno uria ungiihuria wi mbere yake ni tondu urenda andu magutambure ndungihota kwihanda ta mundurume kuna njira ubati ukene tondu hena kiroto kimwe giaku gikinyanĩire tondu turite ugite ati we ni urenda gutuika mundu munene ni ugeretie Mr. Shah no utuikite wa kwiguithia nie ndiregũithia Anupama ndina kĩhana ndĩ mũrakaru tondu inyuere nĩ mũnditũhĩirie ũtũũro nĩ hega uyo no ngirenga ngingo ya mundu hatikoragwo thĩna no kara gaku karegwo hanini we rĩu ũkambĩrĩria gũkaya ui mũtiũke ruo rũrũ nĩ rũkĩru rĩu ngũrie thĩna waku nĩ ũrĩkũ atĩ rĩu ũrenda kũmenya niĩ rĩu ndirĩ na kĩhoto gĩa kuuga mathĩna makwa niĩ ndĩ mũrakaru ndĩ na kĩeha nĩ ndĩraigua ruo no ningĩ we nĩ gũkenerera nĩkĩ tondũ ndĩ mũndũrũme na mũndũrũme ndarĩ na kĩhoto gĩa kũrakara atumia no makoragwo na kĩhoto gĩa kũigua kĩeha na ruo umenye niwe unyongereire marakara Anupama ni tondu wakundehera mutumia uyu wabici uyu ureta mutumia onake na ritwa Mrs. Kavya Vanlaj Shah. Wow. Wow. Inyuĩ rĩu mũraria ũndũ ũmwe maya nĩ magegania andũ erĩ makoretwo marĩ ũthũ mĩaka mĩingĩ mũno rĩu nĩ arata magegania mumenye muria magegania mami ni uramenya uria mareka mari eri muruguo riu arenda kugacira no ningĩ aya erĩ matingĩũmĩrĩria na nĩkĩo marenda kurehe mathĩna gatagati gakwa na Marvika marenda kuhukia iroto ciakwa na njĩra ya kuhũthĩra Marvika mena Anuj niwe hukagia iroto Mr. Shah ndaturite nguteithĩtie nigetha iroto ciaku ikinyanĩre ngaguteithĩrĩria kuma horo ũrĩa wa mũkawa nginya wewe ndakwĩra ũtige mwĩtĩo ũyũ waku Anupama Rĩu ndagĩrĩirwo nĩ kuuga mawega marĩa gwĩkĩte we no ũmũigĩrĩre mahĩtia macio mothe onokorwo ndekĩte wao vi we wa magegania atĩa ũmũthĩ nĩ tondũ waku ũyũ nginya nĩ aranjarĩria mbere ya andũ tondũ thĩna wĩha we wendaga mutumia waku hĩndĩ ciothe ageka ũrĩa ũrauga no ningĩ ngiuga kaũndũ gatagĩrĩire kĩmahĩtia ũkarara kota wahutio nĩ thabai nginya thaa ici Anupama we ũguo Mr. Shah niĩ ndingĩtĩkĩra warĩrie mami ũrĩa ũkwenda Samad tũtiagĩrĩire kwaria hĩndĩ ĩrĩa tũrona andũ agima makĩaria nĩ mekũmenya ũrĩa megwĩka no ngũmenyaga Kavya thi wabici no nginya kũhane ũguo Cucu kaĩ Kavya agĩrĩire gwĩka atĩa onakorwo ndagũthiĩ wabici agĩrĩire gũkorwo na guoya ndangĩthiĩ handũ mũriũ wakwa niĩ ta baba wanyu nĩ ndanogire nĩ gũgũtarĩria no ningĩ we ũmenye ndũnogaga nĩ gwĩka mahĩtia rita rĩrĩ baba nĩ mahĩtia mao ti makwa rĩu nĩ ũguo gwĩka ũtangĩmera makire haha gũtirĩ mũndũ ũreka ũndũ o wothe Mr. Shah na nĩkĩ ũrauga atĩ tũtige ĩndũ atiganire nani wĩingagĩrĩra mũtũrĩre wakwa nĩkĩ njĩra nĩkĩ ona tũngĩrũa na Kavya katũkue nĩ maũndũ maitũ nake we rĩu wĩingagĩrĩra nĩkĩ wĩca ũcio waka ũrũgamĩrĩire gũkũ kana we wĩ mwarĩ wa nyina nĩ we ũ ũtũire wĩingĩrĩire mũtũrĩre wakwa nginya ndingĩikara na thayũ gĩũgĩke ũrĩa ũrenda gwaku mũtũrĩre waku ti wa bata kana thinema ya bata na ona ti wa kũganwo nĩgetha ndinde ngũingĩrĩire na ndikoragwo ngĩmakio nĩwe ona hanini na Kavya ti mwarĩ wa maitũ na ndirĩ mũteti na ndirutaga na socio waka no niĩ ndĩ mũtumia na nĩ hotaga kũnyita ruo rwa mũtumia ũrĩa ũngĩ ingĩona mũtumia agĩthererio nĩ maĩ na arĩ mbere yakwa niĩ ndingĩreka thererio no nginya ndigĩrĩre nĩ ndamũteithia no mũthĩ nĩguo ndeka ona rũciũ noguo ngeka itakwenda kũmenya nũ rĩu we ũmenye atĩ ona ũngĩgeria kũrehe ihĩngĩca ihana atĩ we rĩu ndũrenda kuona mũtumia ũtigĩte agĩtuĩka atĩ no ateithio ũcio nĩguo ũhoro wa ma Mr. Shah ona gũtuĩke nĩ Anupama kana nĩ Kavya gĩkeno gĩaku nĩ kuona mũtumia waku atarĩ na hinya akĩagaga ona atagũteithĩka rũng'athio rũrũ rwaku rĩu ũtirĩ kũndũ rũgũgũtwara wona mũndũ agĩteithĩka ũkambia kũrũga ta wĩikarĩire mwaki
na nikio we riu nduri hindi ungitikira kuona kavi agiteithika urenda ario ni thina ukene ona mundu agitio teithio ni etagie na njira ta yaku kwi uretherero njira ya kuigwirwo tha na nginya ndungiconoka uihurite mehia matangitarika na hindi yo kauga no wende gucenjia rume weruta mugogo maitho maku ni mugunda wokire kugura haha kana ni gute babe horera bairo cio kanoke muci uria gwaka haha we nduri wabona no menya no wendete kuninga itheru muno kwi maundu maria ingi magi kuringa itheru no ti maya tondu Smart Peak Capital matua gugwakira magwakagira kwanjia muthingi nginya nyumba ikarika iguru utakuruta na ndururu au ni wao Smart Peak Capital Limited ni kambuni ihotorete gukinyaniria kiroto giaku gia kugia na nyumba cia gukomborithia turagwakira hatari deposit na ithuĩ tukoya 70% ya rent nawe tugakuriha 30% kwa ihinda rĩa miaka 15 araniria na ithuĩ kuhitukira 0705 188 tukoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Haro, kaweko. Waedu. Ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njoke be my boy guko ni gwa Suluhu Land Limited ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100 inayo ri ni 395 peke yake thitima ri area mairi emaria neighbor ri yaria Kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. umenye niwe unyongereire marakara Anupama ni tondu wakundehera mutumia uyu wabici uyu ureta mutumia ona kena ritwa Mrs. Kavia Van Lajisha. Hamaretwa makwa ni Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatuire ndirireirie kugura buroti no ni undu uria na hau thutha ndatete mbeca ngigeria kuigithia ngaigua guoya. Ni ndoire ikinya ngiuka guko gwa Top Care na makiendariria mitaratara mega ya kugura migunda. Na ria ndonire ni ehokeku ri ngimageria na kugura buroti imwe ndore kana ni mekuhe title deed. Ni mahaire title deed o toria twarikanire na riu ni ngurite buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nicio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. wena githe to gwĩtua ũretua atĩ nginya rĩu ndũrĩ na wa gwĩka Mr. Sha no reke ngwĩre ona wetu atĩa mũico-inĩ nĩ ũrĩmenyeka wĩ kanyoni mũthemba Anupama ndakwĩra ndũgakĩre mĩhaka yaku
umenye we nĩ wakira mĩhaka yaku bi we rĩu nĩ anyandĩkĩte na nginya akahe rĩtwa na ndũngĩrahotire tondũ ndũrĩ wenda ũguo wonaga nĩ ngũthũkia iroto ciaku nĩguo niĩ rĩu nĩ njũĩ no ngorwo ndĩ mũndũ mũru mũno no gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra gũgwĩka ũndũ mũru bi no ngorwo ndĩ na mahĩtia maingĩ no ningĩ ũmenye wendo ũrĩa niĩ ngoragwo naguo harĩ we nĩ wa ma na ndĩreka maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa wendo ĩĩ nĩguo ndĩreka koguo korwo hena mahĩtia ũnjũria rĩ niĩ tigana na Anupama nĩ nyandĩkĩtwo obici-inĩ yao na no wĩra ngũruta niĩ ndirĩ na mũbango ũngĩ vi koguo rĩu wendo agĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ niĩ ũreciria atĩ niĩ no ngwĩhoke niĩ nĩ ngũĩ wega Kavia na ningĩ nĩ ndĩramenya ikinya rĩrĩa ũrorete kuoya Kavia ndũkariganĩrwo atĩ niĩ nĩ ngũĩ na njĩra njega rĩu reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ mwega ta mũndũ ũrageria kwĩyũkĩrĩria na akoya ikinya one kana no athereme no mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kwĩrigĩrĩria hĩndĩ ciothe akoragwo akĩrehera mathĩna na mathĩna mau nderehagĩrĩra arĩ wika nĩ nginya bamĩrĩ ĩrĩa ĩ yake ũgĩ ũcio waku Anupama rĩu ndagũthaitha wĩigĩre wĩikare naguo na ũrĩa ũngĩ ũgaĩrĩwe no niĩ rĩu tigana naniĩ ona we ndirakĩona wĩna thĩna Mr. Sha na kuoguo ũngĩ ũyũ ũrageria kwarĩrĩria nĩwe ũbataire mũno reke ngwĩre rĩu no wĩke ũrĩa wothe ũrenda Anupama no ningĩ ũmenye gũtirĩ kũngirĩrĩria maũndũ marĩa bangĩte niĩ ngũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩra nĩ sorry Anupama sorry nĩ ndauga nĩ sorry mami ici ningĩ nĩ ngahĩha ingĩ na niĩ ndineka ũndũ harĩ ũndũ ndereire Ngai itananjĩrĩria wĩra atĩ niĩ nĩ ngũtũũra hete atumia kanya arĩa othe ndĩrĩonaga makĩrutanĩria na mena kĩo na ngĩhĩta atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngerorera nyone makĩrĩo nĩ thĩna rĩu ingĩkĩaga kũhingia kĩrĩko nĩkĩ korwo ndinateithia Kavia ũndũ ũcio nĩ ingĩraigwo kĩngia mũno nĩ kwaga kũhingia ũrĩa ndereire Ngai gũkuhanĩrĩria kwa Muku na Mr. Sha gũtirĩ mũndũ gũkũrehera wega makĩria mũno mwena wa Muku mũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria aciĩrĩ kũraihanĩrĩria rĩu nĩ njũĩ no Kavia na Mr. Sha no nginya makorwo hamwe nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa wĩ mbere yao nĩ njũĩ hena ũgwati no ningĩ niĩ nĩ njũĩ atĩ mũndũ nĩ ageragĩra mathĩna agĩthondeka rũciũ rwake na nĩguo ndĩreka na ndĩrehoka atĩ we ũraria ũhoro wa ma no ningĩ mahinda mangĩ mũtũrĩre nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ũgoka na mĩnyamarĩko na tũtingĩhota kũrigĩrĩria no nginya ithuĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũkũrũgama nawe mami ona maũndũ mahana atĩa gũkũ ũrĩa andũ othe mekaga nĩ gũkuithia mami mĩrigo ona akĩrutanagĩria mũno kamũtangĩona nĩ arageria niĩ rĩu nĩ ndauga nĩ sorry angĩkorwo mũrona ndiagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra no njũĩ atĩ tũrĩ ithuothe tũkoragwo tuohanĩtio nĩ karũrigi kamwe mami inyuothe niĩ nginya Anuj ona Muku nginyagia gĩkeno kĩa GK ithuothe nĩ tuohithanĩtio korwo ti ũguo ndingĩtindanĩra ingĩikara ndĩrorere maũndũ na nyambĩrĩrie gwĩkua ta bamĩrĩ ĩno ĩtarĩ yakwa na ngoro itarathumbũka ona hanini nginya njikare kũraihu
no riu no nginya ndecirie uhoro wa mami na baba ona ciana ciakwa ciothe hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ndĩ mũciari na mũtumia o wothe no nginya akarũgama na ciana ciake. Mami, please rogama. Reke nyambe ngũhe cai. Asha Kijal. Thank you. Crowd. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder. We love deeper. We reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ne mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ne 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 450 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Hihi ni uretha mugunda kirorerwa na wa thogora mwega ni turakunyita ugeni Rafiki Gardens mweke-ini wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti ici cie Joska Sunshine hakuhi na Mama Ngina Children's Home ni cia muigana wa 50 by 100 na thogora mubacirire wa 750,000 na oroho kaheo mubango wa marihi wa oginyagia mieri 5 kundu kuhoreru na kwina maundu mothe mari ungibatara na wando itwa diaspora tukauga ni ngatho ni uria muratwamukirire na gutunyita ugeni riria turamugeneire states itiganite cia USA mweri-ini wa 7 thabari-ini iria turari nayo. Turakunengereria Rafiki Gardens, ndukahitũkwo ni kanya gaka. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash.
kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩka tũbarũa kũrĩ ngoro kũra na ihenya ũgerera blood pressure. Kũrehagira ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twakua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo rĩ kumanagia na gũkorwo na ciũngano cia arũme rĩ nĩ kũronania atĩ arũme nĩ maragerera moritũ maingĩ mũno, makauga nĩ maraga mbia, gũgakorwo atĩ financial burden ya mũciĩ nĩ nditũ mũno, nĩ nenehire mũno, to marauga gĩthomo kĩna goro, mũtũrĩre wĩna goro, uchumi nĩ ũthũkĩte, magakiuga nĩ magomeirwo mũno nĩ maũndũ mau. Ũgakora amwe nĩ marauga atĩ nginya ũhoro wa alcoholism na ũhoro wa kugucia thigara, ũhoro ũcio nĩ ũgomeire arũme, ũhoro wa chronic diseases, mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo, ũcio naguo nĩ ũgomeire arũme, na kwaga kũheo right yao thĩinĩ wa bedroom, makauga atĩ ona kuo kũu nĩ maragwo mũno metarume. Na irio cia nda, kũheo irio cia nda, balanced diet, atĩ akĩinũka mũciĩ okako etie irio akoria ũtigire kĩgũkũ, nĩkĩ ũtigire nĩgetha gĩa kũrugĩrwo, akotigire rĩera rĩu nĩrĩo gũkoma ũrĩte, ũgakĩona mũndũrũme ũcio ararara nginya atarĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũkũrongoreria kaũndũ kamwe hihi kangĩkuo na ũhũthũ no nĩ ũndũ mũritũ. Arũme kwaga gũtĩo thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ ciana, kwagĩrĩrwo gĩtĩo nĩ ciana, na mũtumia kwaga gwathĩkĩrwo nĩ mũtumia wake na nginya ciana ciake. Tũgakĩũria ũhoro ũyũ rĩ ũraneneha nĩkĩ na ũhoro ũyũ ũrarehwo nĩ maũndũ matariĩ atĩa? Ĩyo nĩyo ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna Gabriel Maina nĩ mũtarani, tũrĩ na Helen Njoki wa Wainaina nake nĩ mwarimũ na no mũtarani, na ageni aria twĩna thĩinĩ wa studio mũrĩega maũndũ maya tũrarĩrĩria nĩ mũmaiguĩte? Arũme nĩ maragerera maũndũ maya? Aya, rekei tũkĩambĩrĩria ndereti tondũ mandu mekuo, na ngwenda kwambĩrĩria na ũhoro ũyũ moritũ marĩa arũme maragerera. Arũme nĩ marasafa in silence thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Nyambĩrĩrie nawe Gabriel Maina. Ũcio nĩ ũhoro wa ma Jerry, na athuri nĩ maragerera maica-inĩ maritũ mũno, na athuri mathiaga na stages kuma hĩndĩ ĩrĩa hikania, kuma mĩaka 20 harĩa akehikanĩria nginya mĩaka 32. Kuma mĩaka 32 both men and women nĩguo tũingĩraga stage ya twĩtaga midlife crisis ĩrĩa thiaga nginya kĩndũ mĩaka 45. Now from 50 years athuri aingĩ nĩ maingĩraga stage nditũ mũno tondũ atumia mahanaga tarwo manjĩrĩria mĩtũrĩre yao, na mĩtũrĩre ya atumia kumanagia nĩ yagĩraga mũno tondũ akorwo agĩire mwana na mĩaka 20
hau uguo ciana ciake nĩ cigimaria nĩ cirathũkũma rĩu na rĩngĩ athuri nao manjĩrĩria rĩu hĩndĩ ĩyo 50 to 60 years athuri acio manjagĩrĩria kũgĩa na mũtũrĩre mũritũ mũno wa isolation na magakorwo makĩhana ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ bond ya mũtumia na ciana ndũngĩhota kũmĩdispute tondũ all the way kuma mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ohire nda hĩndĩ ĩrĩa agĩa mwana ongithia mwana aikara hakuhĩ na mwana na rĩngĩ mũthuri maica marĩa araikara arume I'm sorry kuga athuri neo mathondekete thĩna ũrĩa athuri o ene maragerera tondũ kana nĩ athuri a ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ kana nĩ athuri a Ũkristiano very rarely maikaraga thĩ makaria maũndũ marĩa maragerera nigetha macarie possible solution possible toto muhaka tondu thĩinĩ wa mĩciĩ njeri no nyende kuga ũũ mũciĩ gũtirĩ constitution bũrũri-inĩ kana thĩinĩ wa thĩ kana gũkũ gwitũ Kenya kana kũkanaku gũtirĩ katiba ĩrĩa yugaga mũciĩ wagĩrĩirwo gũikara kana Thengio muno nĩ ũndũ wa gũtũhe introduction iyo njoke kũrĩ mũtarani witũ Helen Njoki harĩ kaũndũ kagwetwo nĩ Gabriel Maina arauga atĩ maũndũ mamwe maya marakora arũme nĩo marereherera thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ twarie ũhoro wa ciana gwathĩka na atumia gwathĩkĩra athuri ao. Thengio muno Njeri ngwĩciria ndĩrarĩ haha studio rĩngĩ ngiuga airĩtu mateithie athuri mahika no ndathiĩ na kũu ndĩracemania na ũhoro na nĩkuo ndacoka gũkũ airĩtu maranjĩrire atĩrĩrĩ arĩa mahikĩte kana atumia arĩa mahikĩte maranjĩrire aya athuri ndũkamatetere rĩngĩ tondũ kĩ mũthuri ũyũ rĩ ngĩmũkuĩra mwana meri kenda ngĩmuongithĩria ngĩmũtwarĩra cukuru gwakinya gwĩtanwo nĩ mwarimũ ndegũthiĩ wathiĩ mũcemanio wa ciari 1,000 athuri nĩ aigana 10 athuri nĩ 10 ona nĩ ta gũtarĩ athuri gũgakinya handũ atĩrĩrĩ nginya gũthiĩ gũkĩyũria mwana ũyũ ke wakwa ndĩ nyiki ũgakĩũmĩrĩria ũgakĩmũrera ũgakĩmũheaga mataro nginya marĩa ũtoĩ tondũ ndiũĩ gũtara mwanake atĩa tondũ ndũkĩrĩ watuĩka mwanake nĩkĩo ũraigua magĩtwo mother's boy ĩtondũ niĩ ndakĩmũtarie ta mami niĩ itakĩũĩ ũndũ ũngĩ na rĩkĩ ndĩmwĩre kĩrĩa gĩtũthũkĩtie hakiri atĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie atumia hakiri atĩ nginya makinya gũthiĩ kũrua mũthuri ũyũ agagũtũma thiĩ ũkorie mwana mararuĩra kũ weri waruĩte nĩgetha ũkũririe mwana irua o no kũria ũmenye ũkũrutia na tondũ mũndũ aruga irio nĩ acamaga rĩ auma rĩ nĩ ũgũkorwo mũrie nĩ ũrekirwo atĩ wĩ mũtimia ũkũmenya gũthiaga atĩa gwakinya hau mũthuri akĩaga gwĩcarĩria bonga point ciake kwĩ mwana tondũ niĩ ciakwa enda no ndĩrongerera ngĩongithia no ndĩrongerera ngĩtwara cukuru ngĩũkĩria rũcinĩ mũthuri harĩa agĩrĩirwo nĩ kuoera akaga kuoya mwana na kũmũtungata ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ndĩronire thikũ ici atĩ athuri nĩgetha moneke nĩ mendete ciana rĩ marakua kana ũkona mwanake athiĩte kuĩte kana reke ngwĩre kana kau kaiguaga ta kaigĩrĩirwo mbaũ-inĩ gĩthũri kĩa mũndũrũme nĩ ta mbaũ kaiguaga tarĩ mĩigua gaikarĩire karigagwo nĩ kigi kĩrĩndokire thĩ gwĩka atĩa ndũkue mwana waku we ũkĩrĩa kĩndũ soft gĩa kũigĩrĩra mwana koguo rĩ athuri nĩ macoke nĩ matige kũruta wĩra ũtarĩ wao wa kuoya ciana makĩreraga nĩ marute wĩra wao. Thengio muno njoke kũreganĩra twĩna thĩinĩ wa studio ndereti tu ya mũthenya wa mũthĩ tũrari ũhoro wa gwathĩka kwa atumia na ciana gwathĩkĩra mũthuri ũyũ wa mũciĩ ũyũ nĩkĩ kĩratũma wathĩki wage harĩ ciana nyambĩrĩria na Gen Z. Harĩ twajĩtagwo Wangari kuma Nyandarua na nguga atĩrĩrĩ ciana thikũ ici na mũno Gen Z tũraga kwathĩkĩra aciari tondũ tũrageria kũrora how do our parents lead aciari aitũ mahana atĩa okorwo baba wanyu ekũu ũtukũ agĩũka mũrebi rĩ o mwana mũnini rĩ akuona kana no tũbatiĩ kũrerwo
aya mwiretu ona mamu wao akinegenia ithe kana theria oko tuku mwiretu agukura akimenyaga atiriri o ni wofati kwariria mwanake koguo ri ona tukiugaga ati nituraga kwathikira aciari maratuonia atia micini turaikara atia reke twambe tutithie hanini tondu atumia ni metagia athuri magathie kwiganithia kuri ciana koguo ni tugucokereria ndereti tu nigetha tumenye kihumo kia uhoro uyu wiha kiha thutha wa kaida gatari kure. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. wegwatire broti na soil merchants aria mena special offer ya broti utangitigithia kuria Nyahururu Wakongo township kondo kwina mai thitima mathukuru na mathibitari ungiaka mucii waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega ni broti cia AVA kana ciena ready title deed na thogora ni kuma 250 na kwina marihi ma o kahora. Site visit ni Jumamothi ya tariki 20 mweri uyu wa kenda. Tuhurire thimu 0793 111 kana utume kiugo plot kore 21595. Hini wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini. Imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wihadikithia na urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu. Cerera www.actawards.org. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tino nĩ acoka. Rwendo. Nikio njagurite muiretu uria kuhika guku na kioneki Wala muiretu uria kirathi giathi guku neki wewe u njitagwo Rani Ithue goko gutire mundu na mwawe kuria umite Musaba kuti gwito muci na ndangigirĩrĩka we nikurathie ndirenda kuona baba apuna time beiga umuthi thiini wa Inoro TV. Maria tukuhariria Inoro thaa 3. Faith Kipyegon powering for the line. It's a win for Faith Kipyegon, 3:52. And it's a silver medal for Ewoy of Kenya. That is such a surprise. Dorcas Ewoy in her first major championships of Faith Kipyegon. Faith Kipyegon kuhota ngoga ya dhahabu mahenya ma Olympics Tokyo, Japan. Ciuria cia andu kwaga na njira ikiriga maragwa guthie na mbere kurio. Mimi nauliza nyinyi, kwani tunaweza kujenga barabara? Ndio huyo mimi najenga sijui hostels, tunajenga markets, tunajenga affordable housing, hata state house mimi najenga, alafu tukose kujenga kanisa?
Bana. turaririkana miaka 3 ya wathani wa Ruto tukirora murutire wake wa wira na kanitha na Ndindi Nyoro kuhoya thirikari itaririe aciari wega ciĩgiĩ gĩthomo gĩa CBE. Thĩinĩ wa social media page itũ nĩ Inoro TV, Citizen TV, yakwa nĩ Njeri wa Kamau, reke twaranĩrie official. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũma ndũmĩrĩri nĩ gũtũkinyĩra nginya thĩinĩ wa WhatsApp. Ũngĩthiĩ hau ũguo thĩinĩ wa page ya reke twaranĩrie official nĩ ũkũhota gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ya WhatsApp na nĩ ũkũhota kũgĩa na ũteithio ũrĩa ũngĩenda. Onako nĩ kaũndũ ũrenda twarĩrĩrie thĩinĩ wa studio, tũma ndũmĩrĩri nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ tũgoka kwarĩrĩria. Reke tuthiĩ na mbere na ndereti itũ. Gabriel Maina na njĩra nguhĩ ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ ndagweta na ngũgweta maũndũ matatũ. Atumia nĩ mareganithia, mũndũ agatũra heagwo mbeca nĩ mũthuri wake agokaga kwĩganithia. Ndirarĩ handũ athuri makiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, we gwake ndangĩinũka mbere ya thaa 3, arenda gũkora hĩndĩ ya nyũmba ya horera. Tondũ arenda gũtinda makĩnegenania ũhoro wa remote, ciana nĩ irenda kuona na we arenda kuona news. Haya, arenda gũthiĩ akĩnungaga ta mũthuri akunde one for the road. Tondũ arenda gũthiĩ meciria mahoreire, ũgakĩrigwo nĩkĩ gĩkĩ kĩramwagithia thayũ. Ũndũ wa gatatũ ngwenda kũgweta nĩ rĩrĩ, arume magakwĩra ciana na mbeca icio mũrona maitũ gwakĩgũra nguo nacio nĩ niĩ ndĩrarutire, tiwe ũrarutire, nĩgetha onake ethere bonga points. Athuri thina wĩrĩa twĩnaguo, ingĩenda kuga we wĩ mũtumia wĩna roro nene mũno na ya bata ya gũkorwo wĩ gatagatĩ ka mũthuri waku na mũtumia wao na ciana ciaku. Nĩgetha rĩrĩ, wona woka wetĩkĩra gũikara haha mũthuri mwĩcirĩrie wake wĩra ũrĩa arutaga, wahota kuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩwe kĩgũta. No rĩrĩ agũtarire rĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwahikanagia rĩ, arĩ kĩgũta kweri, we wahikĩire kĩgũta. Brain ũrĩa athuri twĩciragia nĩ different mũno na atumia. Number 1, haha nĩ njũĩ no harĩ ũka andũ arĩa ohĩgĩrĩru mũno na meciria. No twĩragwo mũndũrũme hakiri ciake cia gwĩciria eciragia na mwena ũmwe, ũrĩa itekũrika kana right kana left. No nĩ njũĩ no tũrĩgĩa na mũru, nĩ ndĩtuĩria ũhoro ũcio makĩria. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wewe mũtumia tondũ nĩ ũreciria simultaneous rĩrĩ, ĩgakũhe hinya wa gũkorwo wĩ intelligent na gwĩciria na ihenya na kũreason na ihenya. Ũguo rĩ noguo ũrĩaria na ihenya. Ũguo waga kwĩ contain na kũgĩa na self management ya kuga wĩ mũtumia, nĩ ũgũthiĩ overspeed mũthuri waku, na overspeed mũthuri waku akire. Akira anjĩrĩ gũkũanalyze, na anjĩa gũkũanalyze anjĩrĩrie kuona you are not the right person for me. Koguo mũthuri ũcio no akũ break family, no a withdraw ningĩ mũtũrĩre-inĩ. Na withdraw mũthuri taranyua njohi, mũthuri taratukagĩrĩrwo, anjĩrĩria gwĩka atĩa gũtukĩrĩrwo, anjĩa kũ withdraw mũtũrĩre-inĩ rĩ, wewe mũtumia ningĩ ũgathamia ningĩ mũno kanua, gũkũ ndwaragia, gũkũ ndwekaga. No we he ndagĩtarĩ mwĩtagwo Dr. Muraya atwĩrire thĩna wa brain na mũno makĩria arũme he to openings ĩhingaga, ithie gikagate igishataga down. Koguo wewe mũtumia menya kana watumire mũthuri wakwa shut down, rĩu no ngĩanĩrĩra wari atĩa mũrĩmo ũrĩa maigue ndaraigua. Ũhoro ũcio nĩ wekire atĩa? No athirire, na as a result mũciĩ ũcio wanyu wanjagia gwĩka atĩa? Gũsink, na wanjia gũsink ũrĩa na mũthuri waku tarĩ kĩrimũ, na wona wa mũtu wa kĩrimũ rĩ, wewe mũtumia wao wa kĩrimũ. Thengiũ mũno. Tuthiĩ harĩ we Helen Njoki njuge atumia nĩ tuorotwo, koguo respond ũrĩa atumia nĩ atĩa atumia mareka nĩgetha macũngĩrĩrie ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ matirathĩka thĩinĩ wa ihiko ciao na magatũma nginya na ciana citigathĩke. Thengiũ mũno Njeri. Ngwĩciria mũtumia akĩhika ahikaga mwathĩki na nĩkĩahikagio. Mũthuri nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atigire gwathĩka eka atĩa, tondũ eri ndũngĩhikia mũndũ mũremi, wahikirie mũndũ mwathĩki no nĩakinya handũ nĩambĩrĩria kũrema. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Kũrĩ maũndũ onire magĩtũma nĩ kũrema na ti kũrema akĩendaga.
angĩkorwo ni ndigĩka maũndũ mothe rĩ nyongithie thiĩ mũgũnda thiĩ ngatahe maĩ thiĩ ngarĩme thiĩ ngĩke atĩa rĩ ndrona ta irio cia hwaĩ-inĩ ireruganio ndũrĩrĩa machakura hwaĩ-inĩ ũngĩndeithirie wĩra ũmwe nigetha rĩrĩ ni ngĩhote kũharĩrĩria kĩ irio ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ athuri tondũ nĩ mũĩ biũ nĩ harĩ kaũndũ gatigarĩrĩire rĩ itikirai mwahikia mũtimia mwaranagĩrie tiga gwĩkaga maũndũ maku magũtha ihiga ũgacoka mũciĩ ũgakiraki ngũragie nĩkĩ ndũraria karĩke kũrathire wĩra-inĩ gũtirĩ tondũ kĩ wathire ũkĩgũra mburoti maguta na nĩ rĩera nĩwanjĩrire na tondũ ithuĩ tũhetwo hakiri wengine nĩ ũĩ-rĩ ndũke ũnjĩre ngwĩre maguta nĩ amarendia nĩ ũmoĩ wega tondũ nĩwamenya ndio ndĩ hakiri nyingĩ gũgũkĩra kũringana na mũmbĩre witũ tiguo ũkaũnjũrie na nĩkĩo ũrona mũtimia arakũra akinya handũ akebatithia akeita I am married but single uo nĩ mũĩ I am married but single mwĩ nyũmba ĩyo na mũndũ gũtirĩ kĩndũ mũbangaga gũtirĩ ũndũ mwĩranaga ũhoro wa ciana kwaga gwathĩkĩra ithe ciana ciathĩkagĩra ithe hĩndĩ ĩrĩa niĩ ingĩmakunya me ciana nini mũthuri nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya ciana ici nĩ ciakũra rĩu reke thondeke bodi itũ nao reke ndige gweterera nyina bridge niĩ nĩ ndabridgire harĩa harĩ hakwa no mambĩrĩria gũtuĩka teenage niĩ ndingĩ bridge rĩngĩ we nĩ ũke hau akuone we responsible we maũndũ ũreka akuoye niĩ ithuĩ tũrarehe ũremi athuri nĩ inyuĩ mũrarehe ũremi na kũwithindrwo gwa thuri njeri witũ reke ngwĩre tondũ ndĩrathire na kũu na ndĩrahũrirwo mbara nene mũno ũyũ ũraugire tũrehe atĩ athuri kũwithindrwo rĩ matiwithindrwaga tondũ matirĩ mũthuri no awithindrwo nĩ maũndũ merĩ angĩgĩa mbia mũno no akweherere ĩyo nĩ withdraw ĩtiguo atue werĩ ndũĩ gwĩthamba ndũrĩ figure 8 na hĩahĩe na thiĩ ĩyo nĩ withdraw oka nyũmba rĩ nĩ ahũnie nĩ tata hũnie nĩ tarakuona nĩ tata arakuona ĩtiguo no withdraw nĩ kwaga macio mothe no mahappen rĩu nĩ wega kwĩyũria withdraw nĩkĩ tũtanaria ũhoro wake thengio mũno njoke kũreganĩra tena thĩinĩ wa studio mũndũ na kaũndũ harĩ twa rĩakwa njĩtagwo Agnes Wambui kuma Kiambu na nĩ gũcokia ndĩracokia ngatho nĩ ũkorwo gĩpindi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na njĩtĩkanĩrie na ũguo mũtarani witũ aiga atĩ ĩno nĩ thukuru ona niĩ already nĩ nyambĩtie gũthoma na nĩ thomete ũrĩa ingĩenda kuongerera na ũrĩa ndakorwo ndaigua hau ndaranyita atĩrĩrĩ atĩ ciana nyingĩ nacio nĩ iremaga nĩ tondũ wa ciari kwaga kwaranĩria kana ciana rĩrĩa irĩ sanduka cione mami na baba matirathoma kuma from the same script ũguo mwana arĩ egemeagĩra mwena wa nũra mũbĩva na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ciana ciamenya ũguo rĩ rĩu nĩ irĩmenyaga nĩ hagĩa na karupũru hau na ũndũ ũcio nĩ ũgũcũngĩrĩria ciana gũkorwo cikĩremera aciari thengio mũno reke itwambe tũthiĩ hanini ndĩrona harĩ kaũndũ kwendaga kuongerera nĩ ngũkũhe kanya twacokereria ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Binti kicha mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa balaa, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#.
maundu ni mega kwaria manie nyuma thimu-ini ya bata riria na ndinioka anje itherũ rĩa ũrimũ Dadu wanyingata Ngai ati akuingata tuma mundu wakwa urauga ati riu aingatwo thie urutage wira uriku kana wathi wira ati ndutage kuithe titothi nawe riu urenda thiku Mwigari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salazia maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie mimi ni mtu ya kusema ukweli mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Tukiambiririe ni tukugwetete ati arume ni maragerera moritu maingi muno no tuire undu umwe tu tuga ati arume ni maranegena ni undu wa kwaga gwathikirwo thiini wa micii yao ni atumia yao na ciana ciao na ni turerwo ni tuona kihumo kia undu uyu riu turenda kumenya atiriri tugukinyukia makinya mariku nigetha tuhonie undu na tunine uhoro uyu thiini wa micii nigetha micii itu igie na ngwataniro njega reke tuthie na mbere na ndereti hai kaundu kwendete kugweta hari twajitagwo Kega kuma Kiambu Ruberi na muno ni urakora uhoro ucio wa atumia kwa gwathikira athuri muno generation ino itu ni ndire Gen Z de merenio na ni ukoraga tugithie kuhikania no ahikagia mundu muthomu mugi na ena opinion ciake na ni ukoraga mungi akuiguithani hari opinion icio na nginya na tuindo twake ne ukwaga gwathikira. Thank you. Hari twani Tabitha Wairimu kuma Limuru na nie nguga ndereti ino ni oteithio muno tondu de young mother kogwo ngwaria de muhiki munitu tugi strikeaga a balance ni tondu ni twaigwa ithuĩ tucungagiriria ciana citu kwaga gwathikira aciari ni thengio muno ni twakimenya ndereti tu ina uguni muthenya wa umuthi tuhingire ndereti tu nigetha tucoke twaranirie na Helen Njoki Jerry Google athuri rekei tutige guthii njaga athuri rekei tu minimize ikeno joint ri joint ndukainũka naki nayo nikio nyona guku kwa inoro kungenagiria muno tondu nginya muthuri utagwo Ng'ang'a wa Njoroge arehaga uhoro wa uthunduri kana tiguo kana kwimenya nigetha wewe muthuri ukamenyaga atiriri mihuko ndina igana athuri na mihuko igana mubuto wina mihuko igana na ndina kigoti kina mihuko mingi nigetha umenye muhuko waku tondu ndina kuga atiriri Jerry psychologically after 60 years muthuri anyitagwo ni kindu in fact kuma 55 anyitagwo ni kindu psychologically twitaka fear of unknown na ruo yako nyita ukunyitwo ni anxiety uria moginya ni ku perform ginya mucie waku uyurwo ni guoya utaramenya ureka atia uretigira no rutwe haha nigetha riri umenye after 55 ciana ciaku ni ngima magithi he nyina ri we ni uramenya kiria wivangite na athuri tia guikara uguo utari no ndu ureka atia ureka uri kurehagira kainikam gakueke gakuwe mwene ati wina ciringi ni urarithia tumuri mukira-ini wa barabara ni ureka twika industrious na athuri tutiga gwitigira mreke andu aku matige gwika atia na finally betika ici ci thiini wa micii ciratuma ciana ici twina cio ciana citu we mutumia wona waruma muthuri do you know what will happen murugo ni akarega kuhikania tonda kenda kuonaga akirumwo uria baba wareka gwatia we nawe we muthuri wona wahura mutumia muiretu waku ni akarega kuhika kana ahika akoragwo hindi ciothe armed etereire ugehithie umuguthe oguo na nikio murathi ukaigua atiriri and I'm sorry to say this airitu ingi nikio menjera ti tondu muragani no tondu aturite onete nyina akihurwo ri riu aikaraga ehariirie taracia na America oguo ehariirie riria gathi kuguthwo ni muthuri no imana kahiu ni gitungura gutirangagia ri kahiu gatinduka kahutia mundu rume uria ukaigua muiritu ni oragana no ndoima na mubango uriku ucio koguo rekei tutwike soba
na meciria maitu na to seek counseling nigetha emotions citu ugatiga kuhea utuike soba no hote kuhandå maundu magwaku ki muci thank you muno. So, Helen Njoki tuhingire ndereti itu riu ni undu ria nguga ri athuri mena wira muritu wa kuruta kuma haria wahikaniria ambiriria guthondeka maundu maku turia tarani tugaga atiriri mucie ukoragwo na miathanire maita matatu. Mwathani wa mbere ni muthuri mwahikania niwe ugaga auga ni mukuria ni mukuria auga mutikuria mutikuria. Mwathani wa keri ni wa mutimia hau urauga mathagirwo miaka 50 mutimia akiraga uguo ni aramenya riu guku ni guti undu riu guku ria kuhana ciana ni igimarire ki ucio witagwo wathani wa mutimia na kire kiratuma athuri makueri we agiathana tiwe warugaga we agiathana tiwe waraga uriri na tiwe wahuraga nguo mutimia okagwathana ni wararuga koguo uga ndukuria ndukuria niwe waraga uriri koguo ndukwarirwo ndugwika atia niwe wikaga maundu mothe koguo weri withaini ciake no kiria ngienda gukuhe uguo ngirenda kuga atiriri na wathani wa gatatu nigetha ndigathi na thiri ni wa ciana uria ciathirwo ni ithe uria ciathirwo nyina no gwika matheri koguo ciana cirikuroraga na ngwiria wa mathire okorwo wa maharacaga deliberately wacha ile ya kutrain deliberately ni magakuharasa gwenda kwira athuri atiriri o mbere ukiambiriria muci ambiriria muturire waku utari na kiburi uririkane after young age ni ugeka atia ni ugakura na wakura maundu matigakorwo memega ciana ciothe irithiaga riko na nyina makainga kamurango ugatigwo kuu TV ciothe channel ciothe na remote ciothe niwe wina cio gutiri mwana ukoragwo nake hau mwicaririe ibonga points athuri ni ciakwa ndina cio na itingiuma cia mami cieho itingiuma we muthuri ni wicaririe bonga points nigetha ciana ici ciuke hariwe na ngirikia njugi atiriri athuri amathia ringi magathie wiki wira mweri wira o kari mundu ucio ka ona ndai na cuguri cia muci ariukaga kauga ndathie kuona athuri igathira wiki agathie rugiri ni rwagũire ndanatiga thondeka ciana ici ona ndanaciona gacagaca-inĩ kau rĩ to ũrĩgĩta mũndũ oke athondeke rũgiri ĩtiguo nĩngũkĩrĩkia hau rĩu rĩ athuri nĩ mebange na nĩ tũmendete na tũtingĩenda makue na nĩ marakua mũno athuri mũtigakue mwĩbangei na mwĩbange nĩ ũndũ wa maica marĩa magoka mũthuri ũtarĩ mbeca nĩ ta ngui ĩtarĩ magego. Thank you muno Helen Njoki na Gabriel Maina nagenera tuma na uthini wa studio ni undu wa ndereti tu ya muthenya wa muthi na ngwihoka no wathoma kaundu na he kaundu ngwenda kugweta o haha ororu tutanahiga ndereti njuge ati ni kuri itoi tondu nguciita itoi cirathie na kuugwo thiini wa social media kanona kuugwo jama kiugaga ati wenda guka tabarira-ini ino itu yareke twaranirie wikarire giti giki kia mutarani kana giki kia ageni national studio ati no muhaka urute mbia ithu tutirihanagia na icio ni itoi ucio ni wira muru mararuta wangikorwo ni urenda guikarania na ithwe guku thiini wa studio hari kaundu urenda kwaraniria na ithwe tukinyere kugerera social media icio turakwira kana uhure thimu moja kwa moja guku kwa Royal Media Services uhea uge ati ni urenda guka kwaraniria na ithwe no kuruta mbia nigetha uke tabarĩra-inĩ yareke twaranirie mau ni maheni ndukanengere mundu mbeca ciaku ona ndururu tutirihanagia na njokere o ringi guka kwaraniria na ithwe thiini wa tabarĩra yareke twaranirie tutirihanagia na gutire kindu mundu akoragwo arihite na mundu ureetania nanie kana na tabarĩra eno agigwetia mbeca nie ndimoi ndamukana tha ici muthenya mukinyonaga ndimoi reke tuhigere ndereti to hau njuge njitagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranirie.
Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Gesha Kitusuru Gardens, kilomita 25 kuma Nairobi gatagati, na tũrakwenderia 2.6 million. Gũkũ nĩ kũndũ ngĩaka gwa gũikara na no ake commercial. Na rĩu tũgakwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe no ũrĩhe oro kahora, na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagundo Road, na kuno tũrakũrehera broti iria tũrakwenderia 600,000. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 kana tũcerera ofici-inĩ citũ Thika Vicar Plaza gorofa ya kana. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Jitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka ũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire we mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana town. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya makũra kuma rũĩ makũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra cash nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witũ nĩ kwĩhokeka. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Applied for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ona thutha wa maundu maria aranjionaga mucii noka guku wabici ni akenaga no nĩ thengi kũrĩ inyuĩ tondũ nĩ njũĩ rĩu gũtigũthiĩ ũguo. Hinge maitho. Hinga maitho. Na ndũkandindie ho. We ndũhinge. Aya nĩ ũguo. Surprise.
ndio ina cukari maita makiria ma maita matatu ri ni muno muno ni ukwenjaga magego kugo na wewe na mwana waku umurere ararĩa cukari maita maigana. Shesheni ya Inoro TV. Kireko ne thire mwiroreri nigukwirete ne tugucemania ithaa riri ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa ithatu gwihoka haria hothe uri wina thayu na watindia wega na no rathie na mbere na kwirorera tabarira cito kuma guko kwa Inoro TV. Amukira ngeithi we uri thini wa Jamhuri ona we wija wa Jamhuri na ngwire karibu sana mohoro-ini maya ma Inoro thaa ithatu. Haha niho turi matirihera ni tukorwo na mugeni governor wa county ya Murang'a Dagitari Irungu Kang'ata ni aguka nigetha turania maundu matiganite ma ukoria wa county ya Murang'a undu mwana uteti guko bururi-ini rikana kiumia githiru andu a Murang'a na macerete thingira wa iregi ni nguria governor we ariko ni tukwaria nginya horo wa mubango ria kwa naguo county ya Murang'a wa kuheana mbembe undu mwana basari na iharo cianereirwo ni gukorwo igiakwo kuria county-ini ya Murang'a. Ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na uyu murona kiaria na moko etagwo Liz Wangari. Rugendo rwa ithaa rimwe rwa mohoro ma Inoro thaa ithatu rurambiriria haha thutha wa Tony Tizi gwika ati ni undu wati maria tukuharirie Inoro thaa ithatu. Faith Kipyegon powering for the line. It's a win for Faith Kipyegon, 3:52, and it's a silver medal for Ewoy of Kenya. That is such a surprise. Dorcas Ewoy in her first major championships. Faith Kipyegon. Faith Kipyegon kuhota ngoga ya dhahabu mahenya ma Olympics Tokyo, Japan. Ciuria cia andu kwaga na njira ikiriga maragwa guthie na mbere kurio. Mimi nauliza nyinyi, kwani tunaweza kujenga barabara? Ndio huyo mimi najenga sijui hostels, tunajenga markets, tunajenga affordable housing, hata state house mimi najenga, alafu tukose kujenga kanisa? Bana. Turaririkana miaka itatu ya wathani wa Ruto tukirora murutire wake wa wira na kanitha. Na Ndindi Nyoro kuhoya thirikari itarĩrie aciari wega ciĩgiĩ gĩthomo gĩa CBE. Faith Kipyegon na uria ni njorua ya thi ihenya-ini ria mita 1,500 niwe wa ica ikuhi kuongerera ngoga ya dhahabu gikabu-ini gia bururi mashindano-ini ma thi ma mahenya maria marathie na mbere muciĩ-ini wa Tokyo bururi-ini wa Japan. Faith ahũthĩrire ndagĩka 3 sekondi 52 kumatha dhahabu ĩno na gukinyithia ngoga 4 cia dhahabu iria onganetie mahenya-inĩ manene thĩinĩ wa thĩ arĩ nĩ hamwe na 3 hĩtahĩtano-inĩ cia Olympics. Dorcas Ewoy na akiamathire ya fedha rungu rwa ndagĩka 3 sekondi 54. Nelly Chepchirchir akĩhĩtia ya ruthuku hanyeni na marigo.
Gukinyeria riu Kenya imathite ngoga ithatu cia thahabu kuma kuri ateng'eri Beatrice Chebet ihenya ria mita 10,000 na Perez Jepchirchir ihenya-ini ria marathon ya airetu na Faith wa ihenya ria 1,500 ngoga ici igetanywo kuongerereka muthenya wa rucio. Final, where she was overtaken by Chepchirchir, but Jess Hull gets herself back on a major podium. A wonderful, wonderful race. There is Beatrice Chebet. She sheds tears of joy as she watches her friend win her 4th World Championship title. Faith Kipyegon now tied with the brilliant Ichamel Garouge in winning 4 World Championship titles. This woman is unstoppable. And that race with Beatrice Chebet is going to be an absolute humdinger in the 5,000. Huge surprise by Awoy in second place, running a PB, a fantastic time, 3 minutes 54 behind. Gukinyeria riu andu atatu kuma matura-ini meri marigainie ma Ciombo na Makuyu gicigo bunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni morite kuma o mweri-ini wa Mugwanja. Na tauria Joseph Wachira aratariria eri ao ni andu agima na mwana umwe worire ethukuru-ini imwe ya muthingi ya mundu kiumbe na ya gukomwo ikuria Makuyu. Yusuf Gitari kuma tauni-ini ya Makuyu ni muthuri wina kieha amu mwana wake wa mumwe Francis Juma uria ni wa ukuru wa miaka 15 uria atigirwo nake mutumia wake akua akiheo mwana wa keri. Ndaronekana kuma o muthe wa kiumia gia tariki 3 mweri wa Mugwanja muthenya uria wari mbere ya mirurungano ya Sabasaba. Ripoti kwamba mtoto ameonekana na askari wa Kakuzi akiwa anaenda pande ya Miteni, anapanda pande ya Kino. Huyo askari nikataka kumuuliza umejua kwa hakika kama ni yeye, akaniambia ni yule kijana yako, nimemwona amebeba bag na anatembea na haraka na nimemuita nikamsalimia. Akasema alikosea, akaambiwa andike apologize letter. Ndio kutoka hapo akatoroka na hajaonekana. Indi kwina kamweneni amwithi arauga Juma ni aramuhurire thimu kuri muthia-ini wa kiumia kiu kirathirire. Ari ni makiria ma mieri 2 kuma riria orire na aramwira wira wa moko mwena wa Nairobi na riria ringi akauga Lamu. Riu borithi magithigana na beyo arahurire thimu nayo oho magiteithiririo ni thukuru uyu Juma arari gutabanio thuthuria makiria. Thukuru ucio kiumbe ugite ndungiamba kwariririo horo ucio uthuthurio githiaga na mbere. Tora-ini marigainie ria Ciombo mweri-ini ucio wa Mugwanja muthuri urakurikana ta Peter Murege wa Nyoike urari mwendia wa nduka guku arerikana kumagara na maguru kurierire mutumia thi mwena wa Kamahoha. No thutha ucio mutumia agicoka gukurana ati Murege aingirire ngari ya guthie na Thika na ni atigire thimu yake yahoretie hau nduka-ini hithanie. Aikone ko hetia ndamuhitiirie ni herete na ndikamuhitiria hindi ingi ndina airetu eri na nakeri na uria munini arwarire kinyansa cia turagariraga nida acio baba wao tuguraga handu kaine no yake utumurete muno ari muthuti tene yake muno ithino itura riri no hoye haria hothe angikorwo ari eyumirie. Mukira wa guku gitirifu-ini o kiu nake muthuri urari wakiri mwena wa Thika nake arora na njira ina kiriga. Hakirio na mundu ungi o murata wakwa kana murata wa itura riri witagwo Mr. Mwaura ne njui nakoretwo akiruta wira kuria Thika na wakiri thiini kurugamira representation ya wakiri na akoretwo tuteithĩtie muno kahinda karaihu. Onake ni akoretwo atekuonekana o kahinda fulani ni handu ona taramenyekana thirikari itu to ni kuripotetwo ona kwa DCI kumeretwo na omeheka hike nigetha tuhote gucokereria ritana ni kuri ayothe kwanjia o muruto uyu wa cukuru gwitwo Juma guthie Murege nginyagia Mwaura gukorwo magicoka na mucii. Ngiribotera Inoro TV kuma Mugira Makuyu Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Andu eri aria ni mwanake wa ukuru wa miaka 26 na murata wake muiretu ni makuire thutha wa kuhira thiini wa nyumba yao itura-ini ria Muthure Kabete Kiambu. Mwaki uyu uria utari uramenyeka kihumo kiaguo wambiririe mathaa ma kiroko ma thaa 9 na wacoka gutamba na gikiro kinene muno guku mwingi ukiremwo ni kuhoria. Ona thima mwaki niremirwo kuingira itura-ini riri ni tondu wa barabara cia itura gukundera. Mwandiki wa mohoro kuma mwena ucio Charles Gikuga wa Kariuki
nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũthũre Kabete magĩcokanĩrĩria matigari ma indo iria cironeka thutha wa mwaki gũcina nyũmba ya rumu 6 ĩrĩa ĩrakoragwo haha. No rĩu mwanake rĩ acoka na thutha kuoya mũirĩtu. Rĩu hau nyũmba ya moka ningĩ na igũrũ, mwaki waima na igũrũ wagwa. Rĩu aremwo nĩ gũkiuma. Thutha wa kũrĩkia kũhoria mwaki nĩ tũkorire andũ erĩ, mũirĩtu na mwanake, na twagĩkora nĩ makĩhurũkire tondũ mwaki nĩ ũmakĩrire. Koguo ũcio nĩguo mũkasa ũrĩa watũkora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩnĩmbe cia mwaki ũyũ itambire na ihenya mũno, ũndũ mũingĩ arĩa mekinyirie gwĩtĩka mbu ya mwaki ũyũ maremirwo nĩ kũũhoria. Macũngĩrĩro andũ erĩ arĩa nĩ mwanake mwene nyũmba ĩno wa mĩaka 26 na mũirĩtu mũrata wake maheire na makua. Ibatiri agaganyũrwo rĩ acoka na thutha hanini kũrora mwendwa wake. Rĩu hau nĩguo mwaki ningĩ wakorwo wĩ mũnene mũno, na ndanakĩhota gũcoka gwĩka, ndanahota kũhoteka rĩngĩ. Kũringana na MCA wa wodi ya Gĩtarũ Jane Thogori, harĩ na bata wa barabara cia kũingĩra na kuma itũra rĩrĩ kwaramio, kuona ngari ya macini ya kũhoria mwaki ndĩnahota kũingĩra gũteithia. Simamoto nĩ ũkire yageria kũingĩrĩra haha rũgongo ya Remo na yageria kũingĩrĩra kĩanda ya Remo. Koguo tũbocirwo kwĩta simamoto ĩngĩ nĩgetha tũnyitithanie baibũ igĩrĩ nĩgetha ikinye. No andũ itũra nĩ mageririe mũno tondũ nĩo mageririe kũhoria na mwaki na ndoo nĩgetha mwaki ũcio hore. Nĩ gũkoretwo na thĩna ũcio, ũkona atĩ mĩhaka ti mĩrũnge wega, koguo kwĩ andũ wonete nĩ makĩte bara-inĩ. Koguo korwo kwagĩa na mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra atĩ mabara nĩ malainwo wega nĩgetha kũgĩa na mĩaramano ya kũingĩra hau niho hega. Komanda wa borithi Kabete Peter Kĩmotho nĩekĩrĩte mũkonde mũtino ũyũ wa mwaki, akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũhoreri rĩrĩ obitha ũgacĩrũ mareka ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Tesa watu wawili wale walikuwa pale ndani, ambaye mmoja ni kijana ya mzee mwenye hiyo mboma na msichana mwenye mpaka saa hii tunajaribu kutafuta alikuwa ni nani. Mĩĩrĩ ya aya erĩ nĩ twarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kikuyu, gũkũ mũingĩ ũgĩcemania kwambĩrĩria mĩbango ya kũmahurũkia. Tumeita watu wa scene of crime, wamekuja mahali pale, wamefanya ile kazi yao, wamechukua hata ile vitu zilikuwa zinahitajika kuchukuliwa, alafu miili ikachukuliwa na ikapelekwa Tokoto Hospital mortuary. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mũthũre Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kĩama kĩa aruti a wĩra a mayunivasĩtĩ UASU nĩ mathiĩte na mbere kuuga atĩ matiragũagũa na nĩ makaiga mĩro yao thĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thutha wa thirikari kwaga kũhingia ciĩranĩro ciao ona thengia wao kũheana notithi ya mũgomo wa thikũ 7. Ona kũrĩ ũguo, minista wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte nĩ araranĩria na atongoria kĩama gĩkĩ gũcaria kĩhonia. Dan Chege tũhe ndeto ici makĩria. We shall never be divided, for the union makes us strong. Nĩ thikũ 7 hĩtũku kuma kĩama kĩa aruti a wĩra a mayunivasĩtĩ UASU kũrekereria notithi ya thikũ 7 ya kwambĩka mũgomo wao kũngĩkinya atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩmarĩha mbeca ciao kũringana na ũiguano wao wa ngirimiti ya mwaka mũhĩtũku. We are here today to issue a strike notice. We shall be withdrawing our labor as members of the academic staff in public universities in Kenya. We are disappointed that after all efforts, after we have negotiated our CBAs, signed them and registered in court, the government has
failed to honor the CBS as negotiated and registered. Ona thengia ya Minister wa Githomo Julius Ogamba kuga ati ni arikitie kugia na giikaro hamwe na kamiti ya gibũrũri ya aruti a wĩra a ma university na ministry ya kigina riu UASU merumite kini na kuga ati mugomo wa uria ubatie kwambĩrĩria rũcio ndũratĩra kũngĩkinyĩrĩra ati mbeca ciao itigũkorwo cingĩrĩte thĩinĩ wa akaunti ciao. We are working with Treasury as we speak to ensure that that money is released within the next 2 weeks or by the end of this month. As we speak, we'll be getting some confirmation from Treasury as to which is the actual date when that exchequer will be released. And this information, once passed to UASU, they will then have a discussion and see whether it is enough for them to be able to withdraw the notice and continue with the studies until that money is paid. Last evening, I met NEC, I met delegates, and they told me categorically that we instructed you to issue a strike notice with 3 demands. 1, the release of 2.73 billion. And I'm under firm instruction that before 2.73 billion hits our members' accounts, then Dons will be out on strike. UASU maugite ati makoretwo o magitwo mishemanio ya kumahe ciraniro no ende matikoretwo makiona cieko igikika no Minister Ogamba augite kigina ni kuharirio kiraharirio. The government is committed to fulfill the obligations that were provided for in the CBA, in the return to work formula that was signed, so that we can be able to continue keeping our students in school and our lecturers in class. We shall never be divided, for the union makes us strong. Hadoini ha Inoro TV, jitagwo Dan Chege. Maafitha a borithi kuma kaunti ya Bungoma nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa afitha ũmwe kuma rũhonge rwa ũthuthuria DCI gũkĩrĩkana nĩ arathĩte na kaguraria aira cira-inĩ ũrĩa arathuthuragia. Kũringana na komanda wa borithi mwena wa Bungoma Anderson Jage, afitha ũyũ ndauma na itanya rĩa kũratha andũ no ĩndĩ nĩ mũcinga ũrathũkire kĩmahĩtia. Kũrerĩkana ũrathũkire agĩthiĩ kwĩnamĩrĩra na aratha afitha ũcio, afitha wa njera hamwe na andũ angĩ atatũ. Othe nĩ maguthũkirio thibitarĩ kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti naguo ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Niliona kama mkuu na kitembea fiatu inateleza, kumbe tamu ilikuwa inaloa mpaka ndani ya fiatu, ndio nikaambiwa, ndio nikajua kumbe nilikuwa nimepigwa risasi. Tusikia tu mlipuko tup, na watu wakaanza kukimbia. Ndio hiyo sasa nikapata risasi kwa miguu. Sasa hapo kila mtu alichanganyikiwa. Tulikuwa watu 4 ambapo tulikuwa tumepata yale majeraha, wakatuweka kwa pikipiki, wakatuleta Bungoma Referral Hospital. One DCI officer who is an investigating officer IO in a case accidentally discharged 1 round of ammunition from his Seska pistol. We have visited the scene and processed it. The victims have been taken to hospital in stable condition. As I have seen, they are slight injuries. And we have equally commenced the investigations on what transpired. But as I've said, it was accidental. Mwiroreri tukwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraihu, tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na mohoro maya ma Inoro thaa 3 amutita gũkũ kumagwo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Forbes Global ni maragwitira interview cia maabitha kuiga ugiteri haria rume na atumia kuria Dubai. Interviews ni muthenya wa Jumaa tariki 19 mweri uyu kwambiriria thaa 2 cia rucini na igatafanĩrio Embassy House area e Harambe Avenue. Ukana gibande giaku, original passport, CV na certificate ciaku cia cukuru. Mundu wothe wa miaka 23 nginya miaka 37 no urabatarania na urori ugoka wikirite nguo njiru. Hora 0717268563. Hamaretwa makwa ni Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatuire ndirireirie kugura buroti no ni undu uria na hau thutha ndatete mbeca ngigeria kuigithia ngaigua guoya. Ni ndoire ikinya ngiuka goko gwa Top Care na makindariria mitaratara mega ya kugura migunda. Na ria ndonire ni ehokeku ngimageria na kugura buroti imwe ndoreka ni mekuhe title deed. Ni mahaire title deed o toria twarikanire na riu ni ngurite buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nicio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town. Ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme nights, theatre plays, comedy nights, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa mucii kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micii iragwo ni gikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo
naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tumenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ. Tutikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tutikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwa nĩ mwago. Ngamuona ũcio pasta. Akanjira nikiahandire guku. Wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩ naguo na mwarigwe na ihu. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhorera nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũrakwa. Kamũru karagia. Utatoka. Niye. Tukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nĩgũra na muonia wendo. Wendo ũrĩ kwataye kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ twacokereria harĩa hothe ũrĩ, karibu sana ũrĩngĩ. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ amenereirie ang'ethanĩri ake akiuga bũrũri ũrabatara mĩbango ya ũthii wa na mbere no ti ũteti. Akĩaria mwena wa Kilifi Jaribuni hĩndĩ ya gũthũrima mĩbango ya ũthii wa na mbere, President Ruto nĩ athire na mbere kwĩnanĩra ũrĩa arahũrĩte bũrũri kĩwonjoria. Francis Mande niwe mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ nena ũhoro ũyũ makĩria. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mwena wa gĩcũa-inĩ rĩambĩrĩirie mwena wa Vipingo kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa aigĩrĩire ihiga rĩa mũthingi rĩa gwaka gĩceceni kĩa wonjoria. President akiuga Kenya nĩ bũrũri ũrĩ na kũndũ kũingĩ aigithia mangĩigithia. We have 1.5 billion people in this continent, and the industrial manufacturing capacity of the future is moving from elsewhere into this continent, and we want Kenya to be the first port of call as those industries are relocating from wherever they are relocating. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ ugĩte hinya ũrĩa ũhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ ndũraigana na bũrũri ũrabatara hinya makĩria kũhũnia iganda na wonjoria. We as Kenyans must know our 2,300 megawatts cannot drive any meaningful industrialization. We need at the minimum 10,000 megawatts of energy so that we can power the industrialization and the manufacturing of our nation going into the future and position Kenya as the place and the destination for manufacturing and industrialization programs that are coming from the rest of the world. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthondeka mĩeke 3,500 ya mawĩra. Aigithia makiuga gatagatĩ ka mĩaka 3 nginyagia 5 yũkĩte megũkorwo magucĩrĩirie ũigithia wa makĩria ma ciringi bilioni 390. Thutha ũcio President nĩ athiĩte Kilifi gũthũrima mĩbango ya waki wa barabara kũrĩa amenereirie mũng'ethanĩro. Hatutaki siasa ya fitina, hatutaki pang'ang'a na porojo. Tunataka kila kiongozi kutoka MCAs wetu, wabunge wetu, magavana, wale mawaziri na sisi wote tufanye kazi ya kusukuma mambo ya maendeleo mbele. Hawa wananchi ni watu wako na akili. Pale mbele kutakuwa na uchaguzi na watachagua viongozi wenye matendo yao inaonekana. Wale wa kuongea tu porojo mingi na siasa ya bure, si mutawazamisha? Si wataenda nyumbani? Oho Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wa ũrigiti akiuga wĩna ũguni kũrĩ mũingĩ. Na kama kuna daktari kwa hiyo hospitali ambaye anauliza watu wa Kilifi pesa, huyo daktari ni lazima ashikwe apelekwe kotini, kwa sababu hapa hizi hospitali zetu zote tumesema hospitali ni mahali ambapo kila mwananchi wa Kenya anapaswa kwenda pale apate dawa, apate kushughulikiwa na aende nyumbani asiulizwe pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya tumeweka pesa katika mpango wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatibiwa. Mũthenya wa Jumatano President nĩ atanyĩtwo gũthiĩ na mbere na icera rĩeka mwena wa gĩcũa-inĩ agĩtanywo kũhingũra ceceni ya MGR ya Mombasa taũni. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, niĩ njĩtagwo Francis Madi.
Kuringana na maandiko matheru ma Ngai, kanitha na thirikari ibatie kurutithania wira hamwe. Na President William Ruto riria ethaga mweke wa gutongoria bururi uyu ahuthirire witikio na kanitha na njira nene na muingi ukimuoya ta muhonokia, ona gutuika ica ikuhi ni tuonete agikararania na kanitha na njira nene. Gicimo Joseph ni aramurika haria mburi yatereire muria. Naomba msamaha kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Thegia wa kwegiritania na kanitha na njira nene hindi ya kambeini cia mwaka wa 2022 na kuhuthira kanitha ta gituge giake gia gucagurwo, President William Ruto matuko maisha ikuhi nionekete agikararania na utongoria wa kanitha. Utakuja kuniona Monday ama Tuesday, takutafutia shilingi milioni 5. Kuma oreria Kenya mambiriirie gutetia garama ya iguru ya muturire, mirurungano ya Gen Z ogwata maruta makanitha-ini, riu kanitha ni wonekete kwaga kuiguithaniria maundu-ini matiganite na gucungiriria njokanirio ya miario na thirikari. We are experiencing, there is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government. Kanitha ukoretwo kieherania na thirikari iria makoretwo makiuga ihoirwo ni maheni, andatwarithia a Kenya uria kwagiriire orondo mwe na ungumania honge-ini citiganite. Aria mekuria mbere aria maratuta wara kana aria mena itiithie nene macagurirwo ni raia mahote gukorwo makithikiriria kanitha kana magithikiriria ahunjia, ni tondu ona kiambiriria tukirora thiini wa Daudi ni ahoyaga kirira kuri anabii a Ngai. Na riu bururi witu tungikinya ate handu kanitha na thirikari itiratwarana thiini wa ikinya rimwe, no tukorwo twina ihinda iritu tondu bururi uroraga Ngai nake Ngai akarathima bururi witu. Ndita mwitikia ingenda kuruta woni kwi makanitha mothe gataici gutire kanitha ndira represent haha ati twambe tuhonie acirika itu kiroho, nigetha wahonio kiroho ni ugukorwo ukimenya how to design spirit ya maheni. Tondu ni andu aya itu nginya ni ndihoria twikanu akega higo kagamwiro umugakena mukaugiriria ningiro ucio onyuno nyumu kwambia kugambu. Kanitha wa Gatoreki uri ukoragwo na makirima arumiriri wari muharine wa mbere gukirira thirikari ane kumana na maruru ma Kenya nginya kuregana na maruta mamwe ma atongoria kanitha-ini. We are appealing to the government to move the speed and reimburse the money spent and which are due from NHIF and now SHIF or SHA, whichever case it may be. The hospitals are crippled. They cannot serve our people, especially the most needy, because of this serious anomaly. Delays in disbursement of funds, insufficient number of teachers, pressure from parents, and increasing enrollments without matching infrastructure. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani tunaweza kujenga barabara? Ndio huyo mimi najenga sijui hostels, tunajenga markets, tunajenga affordable housing, hata state house mimi najenga, alafu tukose kujenga kanisa? Bana. Ukiri uguo kuri onao mari na ritana kuri thirikari kunanira njongwa na kanitha niguo gucokia urumwe kuona mabatie kurutithania wira ta kindu kimwe. Thirikari igitikira gukorwo ina matumeri ma guthikagiriria ground uri eraria kuria kianda tondu maita maingi muthamaki ona okota na mahitia no akorwo andu aria ime hakuhi nake wakora matirakinyia uria kuria kianda kuhana. Ahunjia na arumiriri maugite gutire hindi thirikari ingiruta wira iri woika na mwena ungi kanitha no nginyagia korwo iri muharine wa mbere gutara na kuruta thirikari mahitia. Ihinda ririoho ria guthondeka makinya maria kana marima maria magikorwo hihi matathiete wega kana kuria hihi andu mangiuga mahitiirio kana marahitirio ena ihinda riega muno ria kuthondeka maundu macio taithe wa bururi tondu Kenya tutirathama. Maitho mothe riu ni kuri miena yeri mwena wa thirikari na wa kanitha gwetha kihonia gia gutura makiria gucokia gitio kia uge wa kanitha. Handu-ini ha Inooro TV jetagwo Gicimo Joseph. Mbeu njithi ni moritio mahemberie thayo na gwithema gwikuruhanagia na mirurungano iria kaingi iracungiriria ikuo na mwanangiko munene wa indo.
Ritana riri rikitio ni atongoria ikiro itiganite makiuga thayo niguo ukotithia bururi gukura na kugacira makiria kiwonjoria. Ndeto ici ciaritio ni atongoria mari itura-ini ria Gitare Gatundu ya muhuro Kiambu hindi igongona ria mathiko ma mwarimu Samuel Gatama. Mwandiki witũ wa mohoro Weru wa Mwangi niwe ũraitherania riboti ĩno. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara maugĩte nĩ harĩ bata wa gwetha anja ya mathĩna marĩa mamagomeire na njĩra ya thayũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtinatũmũka ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtio hĩndĩ ya mathiko ma mwarimu Samuel Gatama itũũra-inĩ rĩa Gĩtare Gatundu ya mũhuro. Gũthikanĩrĩria andũ kũnyitanĩrĩra nĩgetha marute wĩra na mũndũ ũrĩa mũhatĩrĩrĩku agatũmĩra njĩra ĩrĩa ĩna kĩhoto na njĩra ĩtarĩ na ũitangi wa thakame na ũtarĩ na ũthũkangia. Makĩria gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya mũtigetĩkĩre tũtonye irima rĩa gũthũkangia indo iria ciathondekirwo nĩ aciari itũ aguka itũ indo imwe nĩ cia tene mũno tũcirangĩre na tũthondeke indo ingĩ igũrũ rĩacio. King'ara augĩte wagagu no ũcũngĩrĩrie aigithia aingĩ kũhinga iganda na iria kaingĩ ikoretwo igĩtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, akĩongerera na kuuga atĩ nĩ harĩ bata mũnene kũhe thirikari ĩrĩa ĩrĩho kahinda ga kũhingia ciĩranĩro iria yereire a Kenya. No rĩrĩa maũndũ mau mathiĩ mathũkana kinya investor tarĩ ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Carrefour hĩndĩ ĩyo mĩgomo yokire noguo Carrefour yakoretwo yaima bũrũri wa Faranja na magoka makahingũra supermarket nene mũno. Tũkoretwo tũkĩmathaitha mũno tondũ nĩ mareciria kũhama. Rĩu nĩgetha ũndũ ũcio ndũgakinyanĩre reke itũ manyite mbaru nĩgetha mandĩke ciana citũ tondũ matiũkaga na ciana ciao. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩmũrĩkĩtwo nĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ungumania makĩria mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio thingira-inĩ wa iregi ĩkĩrĩkana nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcangĩra makĩria thĩna ũyũ. Ithuĩ nĩtũmakĩte mũno andũ a Mount Kenya tondu ũrĩa andũ makoretwo magĩtwo State House marakuo huko na mabathi ma macukuru magĩtagwo kũu State House mũndũ agacoka na 10,000 na no wega no tũranjirie gwĩciria nĩkĩ kĩratũma andũ a Mount Kenya no maretwo kandũ a Ikamba mataretwo kandũ a Gĩthii mataretwo kandũ a Nyanza mataretwo kandũ a Garissa matarĩ na thĩna kaĩ kwĩna andũ mena thĩna gũkĩra andũ a Baringo arĩa marĩithagia ng'ombe na kũrĩa magĩre 10,000 karĩ wa andũ a Ruiru. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ ĩkĩmũcakaya ta mũndũ ũrarĩ gĩtugĩ kĩnene mĩtũrĩre-inĩ yao. Though you are no longer here to share your stories yourself, we promise to pass them on to your grandchildren. We'll tell them about the man you were, the devoted husband, the loving father, the generous friend. Ya twendete muno toguo gukugwetwo Gatama always twaikaranga kauga ukai tulie mburi hamwe agathĩnja mburi akagũra tukarĩa ona ngahĩrwo mburi nĩ mũndũ na kũu no aracoka karehe tukarĩa hamwe nĩ akoretwo atutongoretie mũciĩ na tugacokeria Ngai ngatho mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma Gĩtare Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ orĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mekĩrĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gĩthomo gĩa science na technology tondũ wĩra wothe ũronania atĩ mũthingi wa maũndũ maingĩ ũtirĩrĩirwo nĩ mathomo maya merĩ thĩinĩ wa thĩ. Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ nĩ harĩ bata wa aciari, arutani na arutwo gũtaũkwo nĩ iheo cia ciana ciao nĩgetha mahote gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire gwakinya nĩ gũcagũra mwerekera wa gĩthomo gĩa CBC ũrĩa ũgũkorwo wĩna ũguni. Waweru wa Nyambura nĩ aratarĩria ici cia Ndĩndĩ makĩria. Akiaria arĩ thukuru-inĩ wa Kenswed mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro atĩtĩrithĩtie bata wa kũhĩmbĩria mũtaratara wa gĩthomo wa STEM rungu rwa CBC nĩ moguni marĩa ũtitikĩte harĩ rũciũ rwa arutwo kĩũmbe na bũrũri handũ wa Roma. And we must never see the kind of circus we keep seeing. There is free basic education, there is no free basic education. There are things that Kenya must be ahead of. We must also give STEM, science, technology, engineering, and the mathematics. We must give it a correct base and a strong base in our institutions of higher learning and also in our basic education. Thutha wa arutwo gũtiria mũbango wa gũthura mũtaratara ũrĩa mekũrũmĩrĩra, gũkoretwo na ndereti ya ũrĩa aciari, arutwo na arutani mataũkĩirwo nĩ mũbango ũyũ na itemi rĩao harĩ gũteithĩrĩria arutwo mĩtaratara-inĩ ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthura, kũgĩkwĩrwo atĩ arutwo aingĩ maya gũkorwo marathurire mĩtaratara ya gĩthomo ĩtangĩmaguna. The current economy of the world is based on manufacturing, which is high tech, but also on tech. Two things. Not just manufacturing of value addition, but
a higher grade of manufacturing, which you can only do when there is enough investment from the base. Ndinde anyitirire ati rucio rwa bururi wa Kenya ruri hari muthingi mwega wa githomo tondu muthia-ini niruo rugakura a Kenya kuma ukombo-ini wa kuruguragia mitaratara ya uthii wa nambere iria itari na uge wa science, technology na faita ya wonjoria. We must avoid starting programs then we backtrack. For example, in Kenya we have been having a program of having aggregation centers and industrial centers. But they just come as a single thought from a person. Then in 2 years' time, the focus has changed. So we keep on investing government money in areas which become white elephant. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Itemine ria kwandandura wonjoria gicigo-ini mbunge kia Mukurweini, thirikari nitanyitwo kwambĩrĩria na kũrĩkia waki wa thoko ithatu cia kĩrĩu thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ ya kĩgĩna ĩtigaire. Nĩ ndeto ihithũrĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũngania wa mawoni ma waki wa thoko ya ciringi mirioni 64 itũra-inĩ rĩa Gakĩndũ. Waki wa thoko o ta ici ũgĩkinyanĩrio matũra-inĩ ma Icamara na Kĩahũngũ. Kamau wa Mwangi niwe wina ndeto ici kuma Mukurweini. Nĩ thoko ĩtũirie ngumo ya mĩaka makĩria wa 70 nĩ thũgũrĩ ya ũcenjania wa indo hatarĩ mbeca, na ĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ĩtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wayo ĩgĩakwo na njĩra cia kĩrĩu. Ũũ nĩ thutha wa onjoria makĩria wa 200 arĩa makoragwo thoko-inĩ ĩno kũhĩtũkia waki wayo rungu rwa mũtaratara wa thirikari wa gwaka thoko cia kĩrĩu na mũigana wa ciringi mirioni 64. Ona ũrĩa ĩhana thoko rĩ, ageni matiotaga gũka tondũ kwanja kurĩte goro kũrĩ kũru mũno, no nĩ expect na nĩguo tũrehoka atĩ yakĩka ageni mariumaga mĩena na mĩena. Ona tũtigũthera ĩni tondũ tũhana nagona kuo ithe tũrakĩona gĩthaka kĩambĩrĩirio haha, ona twenda gũka na mĩthece iratũrĩ tũtiriũkaga nacio ithe tũtikinyĩte tĩri. Ona nĩ tũrerehaga kĩruta nyanya na igakara matukũ ota kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ itagũthũka, koguo ũndũ ũcio tũkenetie mũno. Thoko ĩno kũringana na mũmbunge wa gũkũ John Kagucia nĩ ĩmwe gatagatĩ ga thoko ithatũ iria irakwo Mukurweini. Ĩrĩa ya Mukurweini nayo nĩ kũhota kũgucia andũ othe akuma kũrĩa rũtune kwambata tondũ hau twĩna barabara. Neno nayo ya gũkũ Gakĩndũ nayo nĩ kũhota kũgucia andũ akuma ona mwena wa gĩkondi kĩa rũgongo na pia mwena wa Mukurweini West ĩrĩa yothe, nakĩo gĩkondi gĩa Kĩanda na gĩkũhota kumĩra kũrĩa Kĩahũngũ. Waki wa thoko ici no ũtanyĩtwo kuongerera namba cia onjoria arĩa makũiyũkia wendia wa indo itiganĩte. Corridor ĩno yothe ya kuma harĩa Gatiki gũka nginyagia Kĩahũngũ gũthiĩ nginyagia harĩa Gĩkira twĩtũkĩire gũkũ Gakĩndũ. Koguo ĩyo corridor yothe ĩgũkorwo ĩrĩ ya biacara na nĩ mũrakĩona ũguo tũrathiĩ tũgĩcetaga pia ma colleges hau, noguo tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra arĩi a indo iria endagio gũkũ. Nĩ tũgĩe na timeline ya thoko ĩno kahinda karĩa gwakwo nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ na kahinda kega nĩgetha andũ makorwo makĩbenefit tondũ rĩrĩa yaikara trade nĩ thiaga na thĩ. Kwa hamwe thoko ici kũbatara kĩmanjĩka gĩtanyihĩre mirioni 180 kwambĩrĩrio nginya kũrĩka. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Gakĩndũ Mukurweini kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Njorua cia bũrũri ihenya-inĩ rĩa mita 800 nĩrĩo mĩthungo koĩrĩ kĩharo-inĩ Emmanuel Wanyonyi na Kelvin Kimtai nĩ magatire tigiti wa ikereka rĩa semi-finals ihenya-inĩ rĩu ũmũthĩ macindano-inĩ ma mahenya mathĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Arĩ mũthenya wa kana wa hĩtahĩtano ici, Kimtai ahũthĩra ndagĩka
1 na sekondi 45 kugata mweke ucio wa semis igitengerwo muthi wa aramithi thaa 10 itigetie kuota hwaini. Guko nake Wanyonyi ahuthira ndagika 1 na sekondi 45 gukinyeria riu Kenya imathite ngoga 3 cia dhahabu kuma kuri atengeri Beatrice Chebet ihenya ria mita 10,000, Perez Jepchirchir ihenya-ini ria marathon ya airetu na Faith wa ihenya ria mita 1,500. Ngoga ici ni iratanywo kuongerereka muthenya wa rucio. Inside that last lap to accelerate. He's coming up really quickly, so too's Panici. English needs to pay attention here. Wanyonyi and English, look at the finish of Panici. Unreal. Wanyonyi, Panici and English are the three. Nigukurete hwaini wa muthi tukorona governor wa county ya Murang'a Dagitari Irogo Kang'ata riu reke tuge gikaro na governor na andu a Murang'a ciuria cianyu wakang'ethene aracio na kwitukira 22488 titagoko kumagwo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Murega, jitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathiriria broti ciao cia kithioko na ngethana nao na makindwara site visits. Ndakenirio muno ni kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhi na barabara. Ndagurire broti ona ndirenda nimage njogo na mboco nyendagie na wholesale. Eni Jitako Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti citoko irigeire wega ciina ready title. No ngenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, tu sawa. Fahari Homes, me sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480. Kamakis nĩ milioni 1 ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Maũndũ nĩ mega. Kwaria mani yenyu mathimũ-inĩ ya bata. Rĩrĩa Nadine yoka anjie itherũ rĩa ũrimũ. Dadu wangĩngata. Ngai atĩ akũingata. Tuma mũndũ wakwa ũrauga atĩ rĩu aingatwo thiĩ ũrutage wĩra ũrĩkũ kana wathiĩ wĩra kũ? Atĩ ndutage kũithe tũthi nawe rĩu ũrenda thikũ. Good, nĩ wega tũrĩkĩrĩrie mohoro ma Inoro thaa 3 na governor wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Ndagĩtarĩ mwega hwaĩ-inĩ. Muno muno. Watindia wega. Muno muno. No tũratindĩka. Nĩguo. Asanti. Murang'a gũikaire atĩa? Ti kũru. Noneke njoe mweke ũyũ wambere kũithia andũ a Murang'a. Na osa gũtheria tũndũ tũnini hapa na pale. Nĩ mũndũ agĩtongoria kaunti gũtikĩaga tũmathĩna. Wambere nĩ ũhoro wa basari. County nikoretwo cikiheana basari no mũndũ ũrĩa ũhĩtũkagia mathabu ma county ũgwĩtwo control budget ũrĩa ũsainaga documents citũ nĩ akoretwo akĩrega gũsaina basari akauga ti wĩra wa county nĩ wa thirikari nene na koguo county ya Murang'a nĩ tũrĩ basari mĩthemba ĩrĩ ĩ bata wa mbere Inua Masomo ciana cia day school thate o thukuru iria tũrĩhagĩra na program ĩngĩtwo Nyota Yetu na oso ciana iria ciringia university cia day school nĩ ciambĩte tũkaremwo kũmahe basari ĩyo koguo twĩre aciari acio ithuĩ na twende kũmasupport no mahĩtia ti maitũ ni control budget arauga atĩ wĩra wa gĩthomo gĩa secondary ni wa thirikari nene no tũkũgeria twahota sawa twaremwo mahĩtia ti maitũ. Ũndũ ũcio ũhutĩtie hihi ciana ta cigana thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a? Akuĩ ciana 15 thaa ici tondũ rĩu day school mokaga kĩndũ 8,000 Nyota Yetu marete 2,000 coka wongerere ciana icio ingĩ ciatigara koguo nĩ kaũndũ karatũgia ngũpu ngucanio nĩ kũhota kũgwagwa. Wa kerĩ CHP aitũ he mbeca masapotagwo nacio allowances ciao nacio nĩ ndilĩte tondũ twĩ mwaka mwerũ wa thirikari na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria gũtũhe ĩrĩa tũtana gĩthũngũ exchequer release mbeca cia Nairobi koguo ngamera metereo hanini cia hatũka nĩ tũkũmaikĩria. Wa mũico he program twetaga matano support ĩrĩa twaheanaga kũ encourage atumia moke magĩre ciana
kuria thiini wa thibitari citu ona ni ambire kurugama hanini ni undu wa itumi ngurani koguo ndauga uguo nigetha mundu agoke thibitari expected support yona ukaida akadiriho no Ngai ateithia no tuguthi na mbere kung'ang'ana some of those program itigakigwe koguo nigwendete gutheria tundu thank you governor hi ne thirikari nene itumite program ta icio cia bata gwirugame kana imwe cia itumi cineteire kuona kona wagwate itumi ngurani ta basari me wabere control budget kidu January hau hemaro wadikire akiuga counties iti kuheana basari ringi itari na agreement na thirikari nene tukiamba kurugamirio tukiaje gutha na agreement iyo then yandu gikundi gitwa Katiba Institute gigitenyera na ikuru igoti gikiona court order na tukoza tukirwa igoti-ini ona muthe tuma igoti tondu control budget uganda ngerekereria atari na odeo kwehera koguo icio ni amongst the reasons. The other reasons ni mwaka wa thirikari kama uthiraga 31st of June riu tu mwaka mweru na mweri wa July, August, September thirikari nene ni cirithagiria mbeca gutuma counties tarutha icio gumarehire mutambo mweru uretwo GPS ni kamuira counties ciotete kumenya wega budget ti declaration koguo ukoraga mieri 3 counties cina mathina koguo negitugaga gwetera tikuinaina mathina mamwe macio mota guthirathira twathiathia hani good Muranga hihi ni ta okay waturanisha na 15 basari ukoragwo ta mbeca cigana ugo hihi ina kwi 240 million per annum na to icio hindi tutarite mbeca cia MCAs cia ward tondu ward nturameheaga 3 million cia basari yo na ward on average matoyaga ciana 1,000 ko turari horo wa ciana 35 ile ciagwo through ward bursary so kwa icio cia inua masomo nyota yetu amarege university mwaka wa mbere na makinya hakwi 50 kidu naku haya thank you governor Kang'ata undu ucio ngi dona wa umurete kwa Murang'a na twa uthoma mohoro-ini maitu ma thaa imwe inoro hwaini ni uhoro wigie iwanja kana iharo thirikari nene ukorwo igiaka kuria Mirira Mobi na Gakoigo na nijue ni uiguete horo wa ngucanio iho ya kuria Keno ikonia na Kene maraka yate heki waja kiroyo gia kwa mawafici ugiwatia uhoro wigie wakiwa iwanja icio na ngucanio ya kiharo kiharia Keno kaundu o wothe kangikwa gutirika andu a Murang'a ithuĩ na tu support tondu bata ni wagiriru wa andu a Murang'a njuge CDF ya Maragwa ithuĩ ingi make request nitumeciragia taru kwende mokire magitwira tumahe kiwanja twita gia Zapka au Kimurori Weba Maragwa make primary tagwo Karugu tukimetikiria tondu pati wengi tugia Kanathari na pati wengi turaka an industrial area koguo our view ni ati magera kiharo kingi nigetha matige kugucania na anake akeno ithuĩ twirende kumethera handu hangi tondu bata ni ngaiha ithire tikwenda ngucanio na koguo aikono handu hangi marenda hagwako hihi na marekereria anake mathina mbere guthaka mibira na ithuĩ tumwethere handu hangi mangiaka ofisi cio mangienda gwaka no kuhinda riri wandu gwetikira ofisi cia kwa hau well ni opinion yakwa ni anake neke maheo mweke mathina mbere guthakira hau niguo also county ne tukona activities nyingi muno thini wa kiharo kiu taru gwiciria ni twirega hau hindi ingi twena na mucemanio wa arimi a maembe hakuya andu 4,000 hau uringi mehoya ni ati ni moke tumethere handu hangi tuma consider nigetha tuhote gutindika support ciao taru kwindi turari tumatu request tuma heke wanja kia KMTC haria Makuyu ithuĩ tina thina na njĩra andu a Makuyu ithuĩ tukona thina at all kuheana kiwanja
uria tuingĩhoya na ukona kiwanja A na kiwanja B ti wega kuinsist kiwanja A aiko kina mathina ungĩo kiwanja B itikira agikorwo no gutindĩka urenda gutindĩka andu naguo iwanja ici gwakwa kuria Kĩharũ kuria Mũmbi Gakoigo Mĩrĩra kuria PS wa mathako atinda thirikari yaku ya county hihi ina itemi iwanja icio ultimately ciagwo county ona ni cia county ithuĩ tutina thina na hoe fraternity ya Mũmbi Girls hau Murang'a town ninyonete makiandĩka maroma ku object kuga matingĩenda kĩharo kĩu gĩakwo no ngamera minyaka ndiuka maita merĩ tondu gwaka kiwanja kia international standards ni gukuria Murang'a town tarugura Murang'a yo itu town ni ukiretio wa ni thibitari ya Murang'a to thibitari ya Murang'a niko na andu maroka ku kindu hakui 2,000 o muthenya university ya Nairobi ya Murang'a ko tugigia na another major facility noguo biashara cigukura thiini wa Murang'a town naguo thengio muroreri witu aingi muno marerorera ndona magituma ndumiriri na mushimo wa kuria Kanyanya-ini Grace City ne rakugeithia Murang'a ni kurimwo kurimagwo na urimi wi moko-ini manyu muta magavana mushimo wa Kang'ata gavana wa Murang'a ni ndarikana ni wokite no kihe arimi a Murang'a mbembe ciana getho hihi tugacokia ngatho tondu season irathirire andu aingi ni maripotire kugetha wega unlike miaka ya hau kabere mbere-ini andu aingi maragethaga kindu ngonia imwe no riu aingi marauga matira ngonia 3 ngonia 4 noguo niguo kunina ukia na thina umanaga ni gukorwo ati twahanda mbembe mbere-ini turahanda mbembe cia guthandura thaici turamahe mbembe certified na tukamahe thumu koguo eka boost output kimya kiroka tuguthiruruka ward headquarter main tumagurire mbembe mundu kwenda gutwenderia shilingi 3,500 ngonia ya kilo 90 tomwako twenderia ngenderia mundu ungi sawa watwenderia ni sawa but the idea is iyo ni guteithiriria price ya mbembe ituike stabilized thina wa 3,500 riu nyu muragura mwita thirikari ya county mbembe mutware ku governor tuna mkataba na andu aria mathondekaga mitu ya ngima tukamera moke magure ithe tumobilize arimi na magitware magagithie koguo arimi magateithika o tweka maembe noguo tuthia tugetha thoko kuri andu ma processaga juice tugoka tukamobilize maembe tukahe andu acio na mo macani ndegwa bonus ni roka na ria bonus iguka matura ni magiaga na ageni a mithemba mingi tukenaga tondu ni ageni acio asa tondu Murang'a ni tutongoragia urimi wa macani wa arimi anini last year twoire 17.5 billion number 2 na kido 10 billion koguo urimi wa macani ngacokeria ngatho arimi acio ni kwirutira kwao naguo emoshi mwa governor ngoria ri ndironire kindu andu 3,000 toko ndirahitia account yaku ya Murang'a mokete kuona president na mokete na atongoria gia Murang'a na dina kuona icera riu urarioire atia urita governor wa county ya Murang'a andu mokete kumo county magoka kuna president goko Nairobi ni andu makiri na wiathi matifa jido aroagira wiathi andu meathi ura makwenda jugeni hakwa nie munyora gwathirwo ikaida kwa andu mamobilize naga nie dietiru no ne ndaiguire muhuhu ni kurathio he mundu ria ndamenya ni ara organize ngimuhurira ngimwira koroni ndorio mucemanio ucio ungiatukanio na kaundu ka maendeleo gotiga kwa andu mathi o uguo mundu ucio akinjira sawa ni igwa ndacokire ningi igukihura back koguo ngicoka ngiona bica yaumira ya andu aria magubangaga
soga ngĩigua andũ nĩ mathiĩ niĩ ngĩkiuga nĩ sawa niĩ ndĩo ndindĩke ya okay ona gũtuĩka nĩ wega andũ matira makĩnjũria ndĩmwe na ũrĩkũ maũndũ maya moteti ona iwe mwena ũrĩkũ governor Irũngũ Kang'ata tatwĩre gaka tũkoya tũgwĩkĩra nginya TikTok ngwenda kuga atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda ngũrie niĩ nĩ ndĩyandĩkĩte kana nĩ mũingĩ wa Mũrang'a ũnyandĩkĩte ta njokeria kau nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ mũingĩ wa Mũrang'a ũkorwo wĩ governor wao ũguo nĩ kwandĩkwo ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata andĩkĩtwo nĩ andũ a Mũrang'a good kiuria gĩa kerĩ mũndũ ũrĩa wandĩkanaga nĩwe wathaga ũcio ũngĩ kana mwandĩko nĩwe wathaga gĩtonga gĩake ta tũcokerie kĩu tondũ rĩu tũtingĩkĩgarũrũkana mũnene of course ũrĩa wandĩkanĩte nĩwe ũheaga instructions ũcio kũrĩ mũruti wake wa wĩra niĩ hatirĩ ngũrani na mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ cũcũ kũrĩa gĩcagi wĩra wa gũkama ng'ombe eragwo rũciũ thiĩ ũgatue mahuti agathi rũciũ thiĩ ũkame agakama rũciũ thiĩ ũrore thara akagĩra niĩ ndĩrona ngũrani koguo ũgatĩra andũ a Mũrang'a makwĩre nĩo makanyonia njĩra tondũ nĩo itonga ciakwa niĩ no kwandĩkwo nyandĩkĩtwo ona kũrĩa yakwa no ĩno ona ya mũtumia wakwa ndingĩmĩhoka nĩguo tũkĩrĩkia rĩ ũrona atĩa mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto well andũ arĩa magatua matua macio nĩ mũingĩ niĩ ngwenda twetere tũigue ũrĩa mekuga ndũrĩ ũndũ wa ũkiuga wake wa mĩaka 3 niĩ nguga tweterere matua ma mũingĩ tondũ mũingĩ nĩguo ũheanaga evaluation okay haya agĩtuĩka president rĩ nawe ndagĩtarĩ Kang'ata ũgĩtuĩka governor itiguo kũrĩa Mũrang'a mũtwaranĩte atĩa nake nĩ anyitĩrĩire county devolution nĩ nyitĩrĩirwo mĩaka 3 ya President William Ruto mũrĩ umithio muonete well ndakwĩra matua macio hakwa ingĩũrio ingĩenda mũingĩ ũtue tondũ nĩo matwandĩkĩte na nĩo moĩ ũrĩa thirikari ĩramatwara tondũ nĩo ogĩ na nĩo matwĩkĩra tiki nĩ arimũ ta ũrĩa ithuĩ tũthiaga thukuru mwarimũ nĩwe makaga kĩgerio tũtegie twĩmakĩre niĩ President Ruto Senator Mũnyutu MCA women rep mũingĩ nĩguo gũthiĩ okay tarĩu ũhoro wako inyuĩ gũtũmĩrwo mbeca kuma Nairobi ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ nĩ magavana nĩ mũhetwo support nĩ national government ihinda rĩrĩ president akoretwo kuo mĩaka 3 okay maũndũ definitely ingiuga ithuĩ Mũrang'a tũngĩenda mekwo tarĩu kwa mũhuano na twende maũndũ maya megiĩ gũsupport industrialization Mũrang'a mahuanĩke na nĩ process tũratindĩka mũno na ngĩhoka thirikari nĩ gũtũsupport however na njuge ũhoro ũyũ wa SHA na twende mbeca cirekererio kũrĩ ithuĩ tondũ tarĩu SHA ĩna thirĩ witũ wa mirioni 190 na nĩtwacemania na mũnene wa SHA haha Gĩthii Citizen na ndamwĩhoya atĩ na twende mbeca icio cirekererio tondũ nĩcio tũhũthagĩra kũgũra ndawa na rĩrĩa ciaga gũka nĩ tũcayaga macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa ingĩenda thirikari nene ĩrore thĩinĩ wa kaunti citũ thengiũ tũkoya na ũndũ itanakũria governor second that nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mũrang'a nĩ tũkwanjia next week gũtũma anake thĩinĩ wa nduka citũ magĩthiĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga GIS registration heka app tũrathondeka gwĩtwo Mũrang'a app karĩa karĩtũmaga andũ ahũri biacara maka-access services makĩhũthĩra njĩra ya thimũ ngehoya ahũri biacara mona anake acio matikamaikie nja mamahe information iyo nĩ ĩkamateithia mũthenya ũrĩa tũgathondeka ka app kau karĩa karĩtũmaga mũndũ ndagũtinda agĩũka gwitũ arĩka downloadaga akahota kuona motungata ngũrani thĩinĩ wa thimũ yake koguo masupport process iyo yana kesho na irĩtu mauko magĩthurũka Mũrang'a kuma next week asante thengiũ mũno ũcio nĩ governor wa kaunti ya Mũrang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩcoro na keria na moko nĩ Liz Wangarĩ tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ amũtita gũkũ kumagwo
Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply.